Gä Queen Esther arehire thĩna ũguo. Barũthi you are past multiplication time. Ĩĩ nĩnguonete arehete thĩna mũno. Queen Esther ndũkamake nĩ kĩrĩa nĩ debate. Tũkoragwo na debate nyingĩ mũno. He debate ĩgũcacĩte haha nginya Ĩgũcacĩte haha. tũriganagĩrwo tũrathiĩ Na live. tũtikwendaga mũmĩigue no yuma njega rĩu koguo Eh. tũngĩkona nĩ wega tũmĩrehe rĩera-inĩ rĩ tũtaileta. Rĩu koguo karibuni sana harĩa hothe mũrerorera na thank you mũno Regina David as usual na thank you so much kina Mary Kafera aya othe ndĩramonaga ira. Na marathimwo mũno tondũ nĩ marasupportire mũndũ ũyũ Felix. Yes, by the way nĩ Nginya Regina David. Asante sana Regina. Elizabeth Wachira thank you. Maggie WW Janet Sam, how are you doing? Thank you mũno makĩria na Waithera Blessing Esther Ng'ang'a inyuothe ndĩramuona gũkũ. Dorothy Gĩthĩnji, how are you doing? Mukami Ireri ndakuona. Mary Shi, asanteni sana. Wamũyũ Rainbag ye gũkũ. Na thime mũndũ kĩrĩa. Nĩ namba cigana? Haiya. No nginya nĩ ũrathiĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nawe rĩ, nĩ tondũ he grace ĩcukaga ũgathiĩ ũthiĩte he hĩndĩ twarorire kĩrĩa andũ nginya Akĩona ka Ah, ĩno no mĩaka njeru tita karĩa tita kĩrĩa koguo wamĩnja ũguo Ĩĩ, mamĩnjũkagĩra nginya nĩ Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩĩ. Koguo no nginya Queen Esther ĩkorwo wĩ haha Yes. no nginya ndĩ ũrathime. Ĩĩ. By the way, Queen Esther rĩ, Queen Esther handũ wĩ hari. Ngwĩciria CEO nĩ egũtũtarĩria Ĩĩ. nĩ tũkwĩrwo wĩ ha no nginya nginye ho. Yes. Ah, ndũkaningĩ ndũgakĩmake niĩ kwanja rĩu haha no nginya njũrũre. Ĩĩ. Gĩkĩ nĩ gĩteithagia mũndũ ũrũre. Ĩĩ, by the way. Ah. Ah, na nona rĩu microphone ĩyo ndĩrahota Ona ona nĩ gũkũ nakuga. Rĩu microphone ĩyo ndĩnayo rĩ. Rĩu gaka no ũthiĩ. Gaka no ũthiĩ. Ũriganĩrwo wĩkĩre kana. Ĩĩ. No nĩ by the way, no nĩ kũndũ kwega. Ĩĩ, na Queen Esther ũmenye ciake nĩ njiga nĩ cigana ũna. Rĩu yakwĩra they are several in one line. Ĩĩ. Na nĩ ndĩkwĩra Queen Esther nũ. Ĩĩ. Andũ monaga o Queen Esther no matiũĩ nũ. Kwanja ciũria ndĩronire akĩnjũria rĩ, hena bengi kwanja endete kũhũthĩra mũno yakwa. Aroria ciũria ndiku. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ Ekire nĩ ambire kũ invest na gĩthomo mũno. Ĩĩ, na nĩ twa na tau tuma twarie nake kĩroko. Twarangagia na tũngĩtua kwaria twaragia maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ angenagia tondũ nĩ arĩ understanding ya maũndũ. Na koguo angĩona kĩndũ gĩtaramũithĩranĩra nginya nĩ oragia. Ihana barũthi ta ndarĩria. Ĩĩ rĩu koguo ona nĩ nyonaga finally akarigia na gwĩka theology. Ona kũringana na ciũria ndĩronire akĩnjũria rĩ, Ĩĩ. nĩ arĩtuĩka pastor. Na kwa Ngai nĩ arũgamĩte we. Ĩĩ. Rĩu koguo na no mwĩrutĩri. Ĩĩ hakwĩrutĩra nĩ mwĩrutĩri. Ĩĩ, mũno, nĩ koguo. mwĩrutĩri. Ĩĩ. Na nginya ha gũkĩ invest rĩ. Nĩ namba. Ĩĩ, nĩ- Thikũ ici he project tũrĩ twendia na ndarĩ. Ona ha Ona kũu gũteithania. twarĩ rĩ, ona nginya kũu twarĩ. Kũu wauga twagĩthire na Grace ya gũitĩrĩ kũndũ kũingĩ. Ona kũu cibangĩte o raini. Nginya kũu? Ĩĩ. Ũyũ ũrona haha. Wow. Ĩĩ. Rĩu ndĩramũthondekera mbica ĩno gĩgũchoma. Yeah. Rĩu mũndũ tũtarĩ tuona gũkũ akĩgũra rĩ nĩ Lilian wa ũkĩ. Na nĩkĩ na nĩguo Maũndũ ma charity nĩ akoretwo okĩte wega. Sister yake nĩ investor ĩ. By the way. Ĩĩ no rĩu rĩ. Ĩĩ. Ah, no nĩ sister. Rĩu sister yake gũkũ already. Ndĩrona akiuga nĩarenda tũriganie. Gũkũ ena ici. Ĩni. Ĩĩ na ndĩrenda kwanja aingĩre VIP. Atigĩte ici aingĩre VIP. Wow. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũnjigua na Lilian nĩ ũraigua. Mwĩre ndĩrenda aingĩre VIP. Ĩĩ. Koguo Lilian nĩwe mwana ũyũ ndarĩ na grace ĩyo. No agũrĩirwo. No no aroka wega. Ndaigua atĩ Queen Esther ũrĩa arakwĩra. Atĩ I'm done, I have done theological seminary and masters in the ooh. Degree iria ci mwana ũyũ rĩ. Masters in divinity. Ĩĩ. No ũndũ ũmwe njugaga nake mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩithĩria cia mathomo mwena ũyũ ũngĩ ũhote. Wambaga gũtiga maũndũ mamwe ũgaithĩria maya mangĩ. Na ũrĩa maithĩrĩtie maya mangĩ mũno. Mwĩraga thome akwĩra rĩu. Mũthuri ũyũ wakwa ndakinya thaa 2 no kũhota gwĩka irathi cia No no hwaĩ-inĩ. ũrandĩka ha email email ĩrĩ igũrũ. Ngwĩciria nĩrĩo rĩkũmũgwĩra. Email ĩrĩ Na igũrũ. tondũ nĩ njũĩ nĩ aroka ica ikuhĩ. Nĩ njũĩ tũgagũcerera nake. Hey, by the way, na ngwĩciria nĩ aroka tondũ anyandĩkĩre ka message anjĩra atĩ Ĩĩ. nĩ ekũndehera mũtu. Yes. Atĩ wa gũteithania. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ aroka. Nĩ tũgũgũcerera nake. Ĩĩ tondũ nĩ njũĩ ndũngĩikara atokĩte. Rĩu nĩkĩo rĩu maũndũ ndũngĩhota mothe. Ndũngĩnyitanĩria mothe. Ndũngĩnyitanĩria. Ĩĩ. He mangĩ either marabatara tene kana ũkũrũ-inĩ, mathiaga vice versa. Ĩĩ, nĩkĩo ũkoraga thaa ici he mũndũ wĩna mĩaka 70 no no arathoma. Nake ahikanĩtie na 21. Yeah, by the way. Ĩĩ. By the way. Nake ũngĩ aingĩrie kĩrathi gĩa 21 akĩrĩkia na 47. Ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ aretha mũndũ. Nake ena digiri ciothe. Ĩĩ na njĩra nĩ gũchoma ndĩrachoma ndũkĩreke njome biũ. Wow. Anyway. Ah, rĩu koguo Lilian wa ũkĩ wenda ngũtambũre rehe deposit 100,000. Yes. Twĩke atĩa? Reverend akĩ-anoint gĩake. Yes. Anoint nginya gĩaku. Eh, by the way, ndĩna mo haha. That Kwanja is it. ndakua maya makire. Exactly. Maya kwanja matinda ithako. Ĩni. Yes. Yes, karibu sana. Thank you. Mũthĩ tũroiga nĩ amũkĩra ime rĩa Ngai. Ĩĩ, hena ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Bũrũri tondũ mwatha gũtũra tũtikoete. Ĩĩ. Reke tũhoe nĩgetha- Oh, yeah, yes. Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩwe watũrehe gũkũ baba kwĩna gĩtũmi na kĩene. Ugĩte na kiugo gĩaku ndũragomithania andũ aku oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi. Hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũthamaki ũrĩtũrehe haha nĩgetha twarĩrie ngoro ici mwathani. Reke mũthamaki ũyũ gĩkĩ tũraria gĩcenjie mĩtũrĩre ya andũ aya, gĩcenjie maũndũ mao mwathani. Kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya, kiugo gĩaku mwathani kĩrĩ na ũhoti, kiugo gĩaku mũthamaki nĩ gĩcenjagia, kiugo gĩaku mũthamaki nĩ kĩgarũranagia. Mũthamaki gũtirĩ mahinya ma ngoma, gũtirĩ magongona marĩa moru mena kanya, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrathamaka. Twenda gũtangathĩra andũ aya maratwĩrorera, ona arĩa mũthamaki moka gũtwĩrorera, atĩ mũthamaki nĩ ũramahutia, atĩ mũthamaki nĩ ũramonekanĩra. Mbari ciothe twaciĩbutia, limitation ciothe twaciĩbutia mwathani, nĩ megwĩtĩkĩrĩka, ona mbeca nĩ ikũmetĩkĩra, maũndũ mekũmetĩkĩra. Mwathani na ithuĩ tũkĩaria, reke twarie meciria maku, reke twarie mũthamaki uge waku, erũhia ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twahinga mĩrango yothe tũkorwo tũhingũrĩte, Caitani ndekuona kanya, tondũ mũthamaki nĩ ũgũthamaka na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Yes. Ah, Ime rĩa Ngai. ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Brother, nĩngwenda tu wambe ũthomere maandĩko haha Yes. nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai na ndagĩka cigana ũna, Ĩĩ. tondũ nĩ wega andũ kũigua ũrĩa Ngai arenda. Na nĩ wega tũmere tũgĩka maũndũ mothe. Yes. Kiugo nĩ gĩa bata nĩgetha andũ makamenya nginya purpose ya ũrĩa Yes, tũreka. yes. Ĩĩ. Arabu no wega nĩgetha andũ makamenyaga atĩrĩrĩ Yes. hinya wa ũguo That's it. kabisa. Ĩĩ. Na brother nĩ ũgũkenaga niĩ ndiũkĩte gũkũ rĩngĩ. Ĩĩ. No nĩ ngũcerete. Ĩĩ. Nyuma gũkũ. Uma gũkũ. Ĩĩ. Ndirĩ ndoka gũkũ no nyuma gũkũ. Ĩĩ. Ah, na nĩ ndutĩire mũgũnda ũyũ wĩra mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nginya Ngai akĩhe kiugo gĩkĩ njarie rĩ, Ĩĩ. ti niĩ ngwendaga kwaria gĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, njĩrwo njũke njarie gĩkĩ. Wow. Nĩ twanathiĩ nawe kwana ti mĩgũnda mĩingĩ no ndirĩ ndakwĩra ũguo. Nĩguo. Ya, sure, tiguo mũgenda magana atĩ uma gũkũ nginya ndiageri gũkinyĩra uma thaa ci. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũndũ nĩ aceraga. Ĩĩ. No ũcere ũcerio handũ. Ĩĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire njarie ũndũ ũyũ rĩ, Ĩĩ. ah, ndacera kũndũ gũkũ rĩ, Ĩĩ. nyonire gũgĩitĩka ime. Ĩĩ. Na Ngai ekĩra thĩinĩ wakwa Ĩĩ. uga kũndũ kũu nĩ ngũitĩrĩria ime. Ĩĩ. Nĩkĩo gĩtũma njanjie kwaria maũndũ maya. So koguo ndiũĩ nĩkĩ ndirĩ ndahunjia mĩgũnda ĩngĩ ũguo ĩrĩa yothe twanathiĩ, Ĩĩ. no ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma Ngai specify kũndũ gũkũ tu Ĩĩ. atĩ kwĩna ime. So I believe there is a certain favor Ngai ekũharũrũkia kũndũ gũkũ tondũ tũkire itũĩ nĩkĩ gĩatũma Ngai acagũre tu gũkũ. Ithuĩ twanagĩthiĩ kũndũ kũingĩ no gũkũ kwĩna uniqueness yakuo. Na reke tuone ũrĩa maandĩko maugĩte. Okay. Thĩinĩ wa gũcokereria maathani 33 Deuteronomy 33. Deuteronomy 33. Ĩĩ, Deuteronomy 33 Ĩĩ. mũhari wa 13. Deuteronomy 33 mũhari wa 13. Okay. Yes. Gũcokerithia maathani 20. Gũcokereria maathani 33 Sorry, 33. mũhari wa 13. 3 Mũhari wa 13. 13. Ĩĩ. Ũndũ wĩgiĩ Jusufu oigire atĩrĩ. Na nĩ wega andũ manyite ũgĩkinya hau nĩgetha mamenye rĩrĩ kĩrĩa gĩathiĩ na mbere rĩ Ĩĩ. nĩ Musa. Ĩĩ. Musa atanakua rĩ nĩ arathimire tũraibu ciothe cia Isiraeli. Ĩĩ. O mwana wothe wa Jakubu nĩ amũrathimaga. Ĩĩ. Na o mwana rĩ he kiugo kĩrĩa arutaga kĩa ũnabii. Yes. He ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩraga. Na mathomere verse 1 nĩgetha mamenye, mathome verse 1 tuge tũgetha kĩ. Verse 1. Ĩĩ, nĩgetha tũbundithanie tũrĩa tũrauga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa Musa mũndũ wa Ngai Ehe. arathimire andũ a Isiraeli atanakua. Koguo nona nĩkĩ ekire? Ararathima andũ a Isiraeli na kĩrathimo kĩu. Koguo nĩ athiĩ akamarathima akaria kĩrathimo. Na metugaga kũrathima ti mbia, kĩrathimo ti mbeca. Kiugo kĩrathimo tũgĩkĩminaga na Kĩhibirania nĩ baruak. Baruak tugaga atĩrĩ, it is to empower to prosper. Bũrũri Ngai akiuga nĩ ekũrathima no akorwo atakũhete kĩndũ, no kĩrĩa akũnengera rĩ, he grace akũnengeraga ĩgũteithagia ũthereme thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũgwĩka. Koguo kĩrathimo gĩkũheaga grace nĩgetha biacara ĩrĩa ũgwĩka kana wĩra ũrĩa ũkũhingũra, wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Koguo Musa akĩona atĩrĩrĩ, nĩ ahetwo hinya na wathani nĩgetha arie kĩrathimo gwĩ ciana cia Isiraeli. Koguo nĩ kwaria aragia kĩrathimo atanakua, akĩona arie kĩrathimo kũrĩ andũ othe. Koguo o mwana he ũrĩa aragia, na akinya he Jusufu rĩ, he ũrĩa amũrathimire. Ta rora ũguo verse 13 amwĩrire atĩa? Ũndũ wĩgiĩ Jusufu Ũndũ rĩu oigire atĩrĩrĩ, rĩu akĩrathima Jusufu rĩ, akinya he Jusufu rĩ, amũrathimire akĩmwĩra atĩa? Jehova arorathima bũrũri wake na ime rĩega rĩa kuuma igũrũ. So in fact kwanja kiugo kĩrĩa kĩngaragia nĩ atĩrĩrĩ, ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ, arorathima mũgũnda wake. Ĩĩ. Na bũrũri twĩtĩkĩrie tũthomere gĩthũngũ nĩgetha manyite, tondũ nĩ ĩrahũthĩra, tiga kũhũthĩra kiugo bũrũri tondũ ndarĩ na bũrũri. Ti bũrũri, no ĩraria ũhoro wa mũgũnda. Ĩĩ. Na ndĩrenda ũratũrorera haha na ũratwĩtĩkĩria, ĩtĩkia ũmũthĩ kana wĩna mũgũnda haha kana ndwĩna mũgũnda haha, harĩa wĩna mũgũnda ĩtĩkia atĩ o Musa aririe Jusufu na kiugo mũgũnda wake ũrathimwo na ime rĩa rũ rĩa igũrũ rĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ehe, tũrona mĩthate thiri mũharu wa 13 ya gĩthũngũ yugĩte atĩa? 10. Yes. Thomai haha ĩ na gĩthweri na gĩthũngũ. By the way, ona no yona. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Ehe. Ngwĩciria nĩ By the way, ona no njega ĩyo kĩrĩ njega ona yo akĩrĩa. Ona kwĩna rũhuho ĩ. Ehe. Nyamũ gaka nĩko producer agatwarithia harĩa rũhuho rũrokĩra. Eh. Ah, kega ithondekwo. Ĩĩ. Ithondekwo. Hena ngoragwo nayo haha ya gĩthũngũ na gĩkũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, ingĩ ngwĩciria rauma na gũkũ. Ũcio no ĩre ngari ĩrĩa yũke haha ĩke ũrĩa. By the way. Ĩĩ. Haya. And of Joseph he said, Ehe. Blessed of the Lord be his land. Nĩho hau amba ũkinye hau, ndĩrenda hau nĩho ndĩrenda. Ĩĩ. Ĩĩ, atiuga atĩa? And of Joseph he said, Ehe. Blessed of the Lord be his land. Reke tũhũthĩre kiugo kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo kĩrĩa arathimĩra Jusufu rĩ, Ĩĩ. arathima mũgũnda wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena andũ angĩ meho no ndanamarathimĩra mũgũnda. Ĩĩ. No hakinya he Jusufu rĩ, Ĩĩ. ũguo atĩrĩrĩ mũgũnda wake nĩ mũrathime. Koguo arathima mũgũnda. Bũrũthi nĩ kũrĩ mũgũnda nĩ kwarĩrio warĩrio kĩrathimo. Ĩĩ. Erwo mũgũnda wake nĩ mũrathime. Ta mathomere rĩngĩ hau gĩtunya haha. Ehe. Atĩ and of Joseph he said, Yes. Blessed of the Lord be his land. Koguo blessed of the Lord Ĩĩ. be his land. Koguo mũgũnda wake ũrorathimwo nĩ Ngai. Koguo Musa nĩ understandĩte atĩ mũgũnda no ũrathimwo. Na nĩkiuga atĩrĩrĩ, ndarathima mũgũnda wa Jusufu. Na kũrathima ũrathima rĩ, he kĩndũ kĩrĩa ũrathima naguo. Awaririe kĩrathimo uga atĩa? Na tiga tuone waririe kĩrathimo uga atĩa. Aya rĩu thoma hau ya Gĩkũyũ rĩu. Rĩu koguo arĩa mũratwĩrora twetĩkĩrie tũhũthĩre rĩu kiugo kĩu mũgũnda. Tondũ ya Gĩkũyũ ahũthĩra bũrũri. Na bũrũri ndũraingĩrana. Yes. Ĩĩ, Ya ke tũhũthĩre- Gĩthũngũ yoiga mũgũnda. Yauga mũgũnda. Ĩĩ. Koguo reke tũhũthĩre mũgũnda. Ĩĩ. Hũthĩra mũgũnda onawe barũthi ũgĩthoma na Gĩkũyũ. Haya. Ehe. Ũndũ wĩgiĩ Jusufu oigire atĩrĩrĩ, Ehe. Jehova arorathima mũgũnda wake Nĩho hau. na ime rĩega O nĩ rĩu hau. rĩa kuuma igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ndĩrenda rĩu nyite mũno atĩrĩ. Ĩĩ. Jehova rĩ Ĩĩ. arorathima mũgũnda wake Ĩĩ. na ima na ime rĩega Ĩĩ. rĩa kuma igũrũ. Ĩĩ. Koguo nĩ kũrĩ ime rĩrathimaga mũgũnda wa mũndũ. Ĩĩ, ke njokere rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ime rĩrathimaga mũgũnda wa mũndũ. Koguo he mũndũ ũngĩkorwo wĩ haha Ĩĩ. nĩ mũrathime na ime rĩa Ngai. Na he mũgũnda ũngĩkorwo wĩ haha ti mũrathime na ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Koguo ũyũ wa Jusufu rĩ warathimwo na ime rĩa Ngai. Tuoka gũkũ barũthi kũrathima mũgũnda ũyũ na ime rĩa Ngai. Ĩĩ, tuoka haha kwarĩria andũ aya me haha atĩ no ũrathimithie mũgũnda waku na ime rĩa Ngai. Tuoka kwĩra mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria no ũrathimithie nyũmba yaku na ime rĩa Ngai. No ũrathimithie ciana ciaku na ime rĩa Ngai. No ũrathimithie maũndũ marĩa wĩkaga na ime rĩa Ngai. No ũrathimithie biacara yaku na ime rĩa Ngai. Koguo atĩrĩrĩ, macokere rĩngĩ ũrĩa maandĩko marauga. Haha nĩho ahunjagia Ngai gwatanguria na thiomi ehe. Atĩ ũndũ wĩgiĩ Jusufu oigire Ũndũ ũndũ atĩrĩrĩ, wĩgiĩ Kefasi rĩu rĩ, Ĩĩ. ũndũ wĩgiĩ borothi rĩ, Ĩĩ. ũndũ wĩgiĩ Queen Esther haha rĩ, Ĩĩ. ona Lilian tũmwĩkĩrie mũgũnda-inĩ rĩ, Ĩĩ. Ĩĩ. Jehova arorathima mũgũnda wake Jehova arorathima mũgũnda waku ũratwĩrorera na ime rĩega rĩa kuma igũrũ. Ararathima na kĩ? Na ime rĩa kuma igũrũ. Koguo nĩ kĩ bũrũri kĩrathima mũgũnda ũyũ? Nĩ ime. Ĩĩ. Koguo tũka gũkũ rĩ, tũka kũrathima mũgũnda gũkũ rĩ, tũkũrathima na kĩ? Na ime. Ti ime oro ũguo rĩa kuma igũrũ. Haya, nĩ ngũka hau. Nĩ Ngũkwĩra ime rĩa kuma igũrũ nĩ kĩĩ. Ĩĩ, haya, ta reke twambe tũthiĩ ime rĩa kuma igũrũ rĩa rathima nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Itanoka gũtarĩria ime rĩrĩ rĩa kuma igũrũ nĩ kĩĩ. Ehe. Na maĩ ma kũrĩa kũriku marĩa marĩ na thĩ. So koguo erwo atĩrĩrĩ, ime rĩa kuma igũrũ no na thĩ rĩ kume maĩ. Koguo mũgũnda wake ndũkanome. Mũgũnda wake ndũkanomerwo. Mũgũnda wake ũkorwo at least rĩ wĩna ũigũ atĩ no ũkũrie indo. Ana tathiĩ na mbere nĩ gũcoka hau. Ehe. Hamwe na indo iria njega mũno irehagwo nĩ riũa. Ehe. Na kĩrĩa kĩega mũno kĩngiuma kũrĩ mweri. Rĩu arerwo atĩa? Arathimwo rĩ, arĩrĩaga indo iria njega ciorehagwo nĩ riũa na kĩrĩa kĩega kĩrehagwo nĩ mweri. Rĩu kahoha nĩ babu cende nĩ barũthi rĩ. Ĩyo nĩ icio nĩ Thursday igĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ nginya Daudi ahũrire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndakanacinwo nĩ riũa. Tondũ riũa no rĩgũcine. No wĩtĩkĩrwo nĩ riũa kana rĩkũrege. Na na andũ arĩa me kũrĩa kwa ngoma mũrutaga wĩra kwa ngoma rĩ, ũngĩaria ciugo ciothe waria nĩ ciregistaga riũa-inĩ, mweri-inĩ na njata-inĩ. Reke njokere rĩngĩ, maũndũ marĩa mwadibĩti na wanyambura, marĩa twadibĩti na wakevasi rĩ, nĩ meregistaga riũa-inĩ, mweri-inĩ na njata-inĩ. Na ma satanist na stargazers rĩ, mokaga kuoya information kuma njata-inĩ na mweri-inĩ, makona ũrĩa mũbangire, na no mone ũrĩa mũbangĩte angĩkorwo mũtiĩiguĩte, madaivati kĩrĩa mũreka. Na nĩkĩo Jusufu erorwo atĩrĩrĩ, we riũa rĩ rĩtigakũrega, irathimo ciothe cia riũa rĩ, irathimo ciothe cia njata rĩ. No rĩngĩ ningĩ tũingĩra kĩbibilia-inĩ rĩ, riũa na mweri cirũgamagĩrĩra ũtongoria. Koguo erwo atĩrĩrĩ, irathimo ciothe cia ũtongoria rĩ nĩ igũkuma thutha. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ mũgũnda waku rĩ nĩ ũgĩire ime rĩa igũrũ. Koguo bũrũri ũyũ kũrĩ ime rĩa igũrũ, na ime rĩa igũrũ rĩaharũrũka rĩ rĩtũma maũndũ mothe macenjie. Haya, reke hanini tu tathiĩ Kĩambĩrĩria 27, Kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 28, Kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 28. Kĩambĩrĩria 27. Ĩĩ, mũhari wa 28, yes. Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ o na ũnoru wa thĩ. Tacokera 27, tagĩrĩ 27 tuone. Ũyũ rĩu nĩ Isaka arathima Jacob. Ĩĩ, Jacob rĩ athiĩ kũrathimwo nĩ Isaka, tuone ũrĩa mũrathima. Ndika tũgũcoka kũrathima no ũwehe. Nake agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Ĩĩ, tathoma hau rũgongo nĩgetha tũtiranyitanga wega. Ehe. Ningĩ ithe Isaka Nĩho hau, ehe. akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, mũrũ wakwa, ũka haha ũmũmunye. Ũka haha ũmũmunye. Nake agĩthiĩ harĩ Na nĩ we. wega mamenye ti kũmumunya gũkũ, mamumunyanaga guoko. No wega tũtarĩrie hau, matikahĩngĩcwo nĩ maandĩko. Ehe. Ehe. Ĩĩ, kwanja rĩu hau no rĩu no misinterpretwo. Ĩĩ, no misinterpretwo mũno. Ta kũhũthĩrwo ũru. Atĩ ona ti kwanja nĩ wona mamumunyana, ti brother na sister. Ĩĩ, nĩ arũme erĩ. Ĩĩ. Producer, kĩrĩa nĩ gĩthirire? Kĩrĩa? Ti biũ, no imeacha kuwa venye ilikuwa. Thikĩigũre rũi maũndũ tũngĩiga rĩ hau. Movement ndĩkĩrĩ nditũ tuona kũu. Ĩni. Ona tũngĩikara ngari. Ona tũngĩikara ũguo rĩ. Ĩni. Ona ĩngĩ mũmwĩroreri. Na kiugo kĩrĩ ho gĩtiũrĩte. Ime rĩtithiĩte handũ. Rĩrĩa tũratangatha. Ona wenda ũguo nĩ kwehera. Ĩĩ. Ũikare o haha ithuĩ tũkũrore tondũ tũrenda part of. Geria kuona kana ũngĩigua kiugo wega. Ĩĩ, kwanja gĩkĩ kĩa ime. No batara ũkĩigue wega biũ. Ĩni. Yes. Ĩni hau ũrakĩigua kana ũrĩa. Atĩ ningĩ ithe akĩmwĩra, mũrũ wakwa, ũka haha ũmumunye. Ĩĩ. Ĩĩ. Na twa clarify. Nĩ guoko. Nĩ guoko. Ĩĩ. Ndũkauge atĩ arũme na arũme Ĩĩ. nĩ mamumunyanaga Bibilia-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo ciake, Aigua kĩhera kĩa nguo ciake rĩ, akĩmũrathima. Akĩmũrathima. Ĩĩ. Haya, no akĩmũrathima ĩ, amũrathimirie atĩa? Rĩu kĩrĩa ndĩrenda nĩ hau, amũrathimirie atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ, Hĩ, Hĩ. kĩhera kĩa mũrũ wakwa nĩ ta kĩhera gĩa gĩthaka kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩ Jehova. Koguo nĩ tũrona he gĩthaka kĩrathime. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo ndũkana assume mũgũnda kũrathimwo. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ atĩrĩrĩ, hĩ, kĩhera kĩu ndaigua rĩ, Ĩĩ. nĩ ta kĩrĩa kiumaga Ĩĩ. gĩthaka-inĩ kĩrathime. Ĩĩ. Meaning mũgũnda no ũtararĩke, no ũtararĩke mũtararĩko mwega, Ĩĩ. no ũtararĩke mũtararĩko mũru. Haya, rĩu ona ndĩrenda niĩ haha hau haime. Ehe. Akĩmwĩra atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ, okay, haya. Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ Hau nĩho. Ona ũnoru wa thĩ. Hau nĩho, nĩho hau. Anji amwĩra atĩa? Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ. Ririkana Musa rĩ, arathimire Josefu atĩa? Amũrathima na ime rĩa igũrũ. Ĩĩ, ũyũ nake rĩ, nĩ Isaka na matiĩkwĩranĩte. Ĩĩ, Isaka nake amũrathima atĩa? Amũrathima na ime rĩa igũrũ. Au ũrathimwo na ime rĩa igũrũ, na ũrathimwo na ime rĩa igũrũ, acoka uga atĩrĩrĩ, mũgũnda waku ũrute ũnoru, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrathimwo na ime rĩa igũrũ wage ũnoru. Ĩĩ, koguo rĩro atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, ũrotuĩka mũndũ mũrathime na ime rĩa igũrũ, mũgũnda waku ũrathimwo na ime rĩa igũrũ, nĩgetha naguo tĩri rĩ ũrehe ũnoru. Koguo nĩ kũrĩ ime rĩa igũrũ, barũthi, rĩrathimaga mũgũnda wa mũndũ, rũrathimaga nyũmba ya mũndũ, rũrathimaga mawĩra ma mũndũ, ũkanjia gũtherema. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ime rĩrĩ, tondũ nĩ tuona Jusufu nĩ arathimwo rĩ, nĩ tuona Jakubu nĩ arathimwo rĩ, ime rĩrĩ rĩa igũrũ rĩ, kando nĩ rĩrĩkũ? Ime rĩa igũrũ. Ĩĩ, ime rĩrĩ twakĩona. Na wanjokia rĩrĩ, rwĩmbo-inĩ rwa Charles King'ori nĩ arĩ na ime rĩa igũrũ. Ai. Rĩu nĩ hĩndĩ eciria ũhoro wa ime, nĩ arĩ na ime rĩa igũrũ. Akĩina ime rĩa igũrũ. Ĩĩ, rĩu nĩ ngũrũthikĩrĩria wega nĩ understand, tondũ ndiahotaga kũ understand nĩkĩ aroiga. No nĩ hingo ciothe kũngĩatuĩkire andũ nĩ mathata na matigathiĩ na mbere, reke ngũmakie, mũndũ ũngĩarumirwo biũ, tondũ hende Daudi arumire harĩa Saũlũ oragĩirwo, akiuga naho handũ hau rĩ hetagwo Giliboa rĩ, hatikanagĩe ime rĩa igũrũ. Ũguo nĩ gũgire handũ hau rĩ hatikanagĩe ime rĩa igũrũ nginya ũmũthĩ Giliboa, tondũ Isiraeli nĩ ngakuonia gũtirĩ kĩndũ gĩkoraga hau, nĩ harumirwo hatakĩrĩ na ime rĩa igũrũ. Rĩu gũtikanagĩe ime rĩa igũrũ, herwo hatikanagĩe ime rĩa igũrũ, nginya thaa ici gũtirĩ kĩndũ harĩ. Ĩĩ, so koguo na tiga ũguo, na nĩ wega mũndũ agĩthiĩ tiga tathomere Second Samuel. We tutinoka mbũgũ cia mũndũ tũkĩkũrathima haha, no nĩko ndaigua ta ime rĩa igũrũ rĩranyingĩra. Ĩĩ, na nĩraigua rĩroka wega. Second Samuel. Chapter number 1, verse number 21. Nĩ ndaigua ta haroka ũndũ Ngai ekwarĩria andũ haha. Mahoya maitũ nĩ megũcenjia, mũhoere. 21. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ irĩma cia Giliboa. Atĩrĩrĩ, ararĩ irĩma cia Giliboa rĩ, nĩ harĩa Saũlũ mũthamaki oragĩirwo na mũguĩ wa bũrũri wa Amaleki. Ehe. Mũroaga Mũroaga kũgĩa na ime kana mbura. Ĩni, gũtikanagĩe na ime kana mbura. Ona kana mĩgũnda ĩngĩciara ngano ya kũrutwo igongona. Ona kana mĩgũnda ĩgĩciara ngano kũrutwo igongona, mĩgũnda yanyu ndĩkanagie kĩndũ. Nĩ gũkorwo kũu nĩkuo ngo ya mũndũ ũrĩa njamba yarathĩirwo, ngo ĩyo ya Saũlũ ndĩkahũrwo na maguta rĩngĩ. Kinyia hau. Koguo merwo atĩ matikanagĩa na ime. Ĩĩ, koguo kĩrumi kĩrĩa marumirwo, kĩrumi kĩrĩa barũthi mũndũ angĩkĩruma kĩũru nĩ gũkumithia ime. Ũngiumithia ime, ime twakĩrĩ nĩ ũratũma ũthereme, ime twakĩrĩ nĩ ũratũma nginya riũa rĩkũrehere indo, nginya mũgũnda waku ũthereme. In fact, Elija rĩ, hĩndĩ yathire akĩarĩria Ahabu rĩ, no menya athire akĩmwĩra atĩa? Niĩ ndaria na ũndũ wa kiugo gĩakwa. Mathamak wa mbere. Amwĩre, na ũndũ wa kiugo gĩakwa rĩ, gũtikũgĩa ime. Mũthamaki wa mbere. Ĩĩ, 17 mũhari wa 1. Rĩu gũtikũgĩa ime. Mama, ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ kũrogĩa ime gwaku. Kũrogĩa ime kũu ũrĩ wĩ mũrĩmo. Lebanon ĩratĩkĩra ime rĩa Ngai kũndũ kũu. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, Elija ũrĩa Mũtishibi Elija ũrĩa Mũtishibi kuma Tishibi kuma Tishibi thĩinĩ wa Gileadi thĩinĩ wa Gileadi akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli o ta atũũraga ũrĩa muoyo, Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, ũrĩa niĩ ndungatagĩra rĩ, ũrĩa niĩ ndungatagĩra rĩ, mĩaka ĩrĩa ĩgũka gũtigũcoka kũgĩa ime kana mbura. Mĩaka ĩrĩa ĩgũka gũtigũcoka kũgĩa kĩ? Ime kana mbura. Ũngiumithio ime ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Mĩaka 3 gũtiagĩire ime. Tũgũcoka kũrathima na barũthi tũgeranĩire nawe ũrogĩrwo nĩ ime. Ĩĩ, matondũ. Gĩrwo nĩ ime. Ta rĩu harĩa bypass rĩ, hagĩ ime, hagĩ ime. Kwanja ndacoka ndakinyi. Ai, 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 ai. Okorwo nĩ kurupa cikagĩa ime. Okorwo nĩ CEO gũkũ mũgũnda ũtuĩkĩte atĩ ũkagĩa ime. That's the point. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũgũnda waku kana nyũmba yaku kana ciana ciaku kũgĩo nĩ ime rĩa Ngai. Rĩu ta kegũthĩki kegũtuĩka kĩrĩa na Atũthika Bible study. Kegũtuĩka Bible study na tiguo tũgũkĩte gwĩka tũkĩrĩ haha nĩgetha tũhutie. Na ĩkorwo nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga, no anjie gwĩtangathĩra ime rĩu. Koguo arĩa mwĩ gũkũ na mwĩna bahati twĩ haha, twatiga twatangatha ime, niĩ ona ndikwaria maũndũ maingĩ. Ndari ime rĩa Ngai gũkũ, ndari ime rĩa Ngai gũkũ, ndari ime rĩa Ngai gũkũ, nĩguo ngwĩka tu. Ime rĩa Ngai. Ime rĩa Ngai nĩguo tu kũgwaria na no mendie ndĩa kũrĩ ime rĩa Ngai nĩkĩ? Ĩĩ. Yaani rĩagĩrie tũtarĩ tũramenya nĩ kĩ. Harĩa tu harĩa tuma twendi gũcokeria mathani ndathiri rĩ tathi mũharu wa 28. Ĩĩ, nginya mũndũ akaria kũigua to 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 ũrĩ igũ. 28. Ĩĩ. Rĩga atĩrĩrĩ. Ayuga atĩa? Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli agatũũra arĩ wiki atarĩ na ũgwati. Agotũũra arĩ wiki atarĩ na ũgwati. Gĩthima kĩa Jakubu Gĩthima kĩa Jakubu nĩ kĩgitĩre o kũu bũrũri wa ngano nĩ kĩgitĩre kũu bũrũri wa ngano na ndibei ya mũhihano, na ndibei ya mũhihano, kũrĩa ime rĩa igũrũ rĩtataga. Atĩ? Ĩĩ. Atĩ tongera rĩngĩ macio. Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli agatũũra arĩ wiki agatũũra arĩ wiki atarĩ na ũgwati. No ũnyite wega mũno, ndarĩ na ũgwati. Na ndĩrenda ũnyite wega mũno, nĩ ngũkũria nĩkĩ kĩratũma akorwo atarĩ na ũgwati. Ehe. Gĩthima kĩa Jakubu Gĩthima kĩa Jakubu nĩ kĩgitĩre o kũu bũrũri wa ngano nĩ kĩgitĩre kũu bũrũri wa kĩ? Koguo kwĩna maciaro, kwĩna ngano, ona kwĩna ndibei na ndibei ya mũhihano. Na ndibei ya mũhihano. Koguo kwĩna gũtherema, kwĩna maciaro na kwĩna ũgitĩri. Koguo kwĩna maciaro na kwĩna ũgitĩri na gũtirĩ mũndũ ũramũria nĩkĩ. Kũrĩa ime rĩa igũrũ. Tondũ kũu nĩkĩ gwĩkaga? Kũrĩa ime rĩa igũrũ. Atĩ kũu nĩkĩ gĩtataga? Kũrĩa ime rĩa igũrũ. Kũu ti mĩrimũ ĩtataga, kũu ti mathĩna matataga, kũu ti kwaga gũtataga. Kĩrĩa gĩtataga kũu nĩ kĩ? Nĩ ime rĩa igũrũ. Ma ũratatĩrwo, ũrotatĩrwo nĩ ime rĩa igũrũ. Arauga kũrĩa aikaraga rĩ, gũtirĩ na ũru, atheremaga ona ngano ciĩkuo tondũ gũtataga ime rĩa igũrũ. Koguo no ũtatĩrwo nĩ ime rĩa igũrũ rĩngĩ, gũtatĩra rĩmwe tu ime rĩgũtatĩre. Ũngĩgĩra Ngai tũrigagwo nĩkĩ? Ũngĩgũra mĩgũnda tũrigagwo gũra mĩgũnda nĩkĩ? Ũngĩambara tũrigagwo wambara nĩkĩ? Kumbe nĩ ime rĩragũtatĩire. So ũngĩona ta twanjia gũtherema haha twĩna barothi, ndũkamake, nĩ gũtatĩrwo. Ĩĩ, mũndũ nĩ atatagĩrwo na rĩkũ he mũndũ wathikĩrĩria Mwathani ndatĩria ime rĩu. Tokorwo nĩ gũtatĩrwo ndatatĩirio ime rĩu. Ĩĩ, tokorwo nĩ ime rĩa gũtatĩire. Ĩĩ, nĩkĩo haha moro ũtatĩrwo nĩ ime rĩrĩ tondũ rĩa gũtatĩra nĩ ũguo na kĩrĩa kĩrĩa Na he mũndũ gũbatara ime rĩu ndĩraririkana tũkwarĩtie nake ũretwo Wairimũ, na ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria, etagwo Wairimũ na kwao nĩ Moro. Tondũ mama oimire kũrĩa Gulf, aroka tũkĩendia tũbura twake twĩrĩ ecirĩtie nĩ gũteithĩka, na magũrũ make nĩ kũgũrũ kũmwe nĩ kũimbu, nĩ kuo aremeire gũikara kũrĩa na kuo kũrĩa, agĩũka nĩgetha endie tũbura tũkamũrũgamĩrĩre. Mbeca icio irathirire na aratigwo na thirĩ. Rĩu aranjĩra tũkwaragia nake enda gũcoka Gulf na kũgũrũ kũrĩa kũrwaru. Tatĩrwo nĩ ime rĩa igũrũ, tatĩrwo nĩ ime rĩa igũrũ, twarĩrie ime rĩa igũrũ gũtatĩre. Ĩĩ, so ndika bũrũri nĩ ũndũ ime rĩa igũrũ ũrĩa na ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩkĩo Gideon hĩndĩ ĩtagwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ gatungate rĩ, nĩ arĩ na hitho ya ime. Ĩĩ, oire karũa agĩthiĩ harĩa hauagĩrwo ngano, no menya kĩra Ngai atia niĩ Ngai ningĩ nĩgetha athiĩ, nĩgetha athiĩ ngomenya na ime. Ĩĩ, atĩ ngoiga karũa haha, rũciũ ndakora haha karũa gatirĩ na ime, no gũkũ thĩ kwĩna ime, nĩngamenya Mwathani ũrĩa ndathiĩ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ andũ nĩmekaga ũguo, nĩmaigaga Ngai tondũ andũ acio tene marĩ rĩrĩ atĩ ndingiuma haha ũtandathimĩte, ndingiuma haha ũtarĩtie naniĩ, ndingiuma haha. Ũmũthĩ ũyũ andũ nĩmahũthagĩra ũnabii ũcio. Aingĩ barothi rĩ, no mene kũrĩa matirohithĩra ime. Abu na guaya. Ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu mũno, no aingĩ rĩ, matiendaga gweterera tondũ in between hau Ngai arakwarĩria rĩ, nĩ ũhĩkĩkire. Ĩĩ, nĩ ũhĩkĩkire. Gideon nĩguo augire, augire na agĩcoka tiga ũguo. Mũthenya wa gĩũka agĩkora atĩrĩ, ĩĩ nĩ ma haha hena ime no karũa gatirĩ na ime. Gatirĩ na ime. Akĩra Mwathani, njĩtĩkĩria rĩngĩ, reke ndĩkaigio rĩngĩ rũciũ rĩ, rũciũ rĩ, rĩu thĩ rĩ ndĩgakorwo na ime no karũa rĩ gakorwo na ime. Koguo nĩ mũthenya ũyũ no wa thĩ na mũthenya ũngĩ nĩ wa karũ. No amenyire nĩ mwĩte nĩ Ngai na kĩ na ime, atĩ njĩtĩkĩrie tu ndona ime nĩ ngũmenya bas. Nĩkĩo ngwĩra ni ndiendaga gũtuĩka mũhunjia, tondũ niĩ ngwĩciria ingĩhe Ngai kaũndũ o ta kau, angĩkorwo nĩ wenda nduĩke mũhunjia rĩ, ime. Ime. Na tokorwo nĩkĩo Ngai angĩndũma na ime ũmũthĩ. Na nĩ Ngai no atũmane. Ingĩkorwo ime nyambe make ngĩrĩkora make njũrie atĩrĩrĩ, we kaĩ ndĩrarĩ serious? We. Na gwĩciria kĩu bado kũmũgĩte atĩrĩrĩ, andũ gũtũra me ũrũmwe, hĩndĩ andũ makoretwo me ũrũmwe nĩ ũndũ ũkenagia Ngai mũno, no ta maguta makĩnyũrũrũka kuma Kuma mũtwe-inĩ nginya nderu-inĩ cia Haruni, magathiĩ kinya kũrĩa matikinyaga tĩri-inĩ, nginya kũrĩa mĩthia-inĩ ya nguo cia Haruni. Maandĩko maitũ na toro ũguo mahanaine na ime rĩrĩa rĩnyũrũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Haman. Koguo ime nĩ rĩũĩkaine kwa Bible, nĩ rĩnyũrũrũkaga mũno, na ime rĩngĩkũnyũrũrũkĩra barũthi, mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Ime rĩngĩnyũrũrũkĩra nyũmba yaku, nĩ gwacenjia. Ime rĩngĩnyũrũrũkĩra ciana, nĩ gwacenjia. Kĩrĩa tũrabatara nĩ ime rĩa Ngai. Kenjokere rĩngĩ, kĩrĩa tũrabatara nĩ ime rĩa Ngai. No ĩro mothe ndĩrenda tu ime rĩrĩ, na nĩkĩo Musa arathimire Jacobu ya Jusufu, akĩmwĩra rĩu mũgũnda waku ndaũrathima na ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ime rĩrĩ rĩa Ngai rĩ nĩkĩ? Ime rĩu. Ime rĩrĩ rĩ, kana rĩrũgamĩrĩire kĩ, kana rĩrehaga kĩ? Ime rĩrĩ. Ndirathekio nĩ andũ ũrĩa Nĩ atĩ kĩu ũregaga ũmũtesti na ime ũrĩkore. Niĩ bũrũri Niĩ ngwĩciria ingĩikio nda ya kĩũngũyũ. Niĩ bũrũri ndiakaga tarĩ okire. Niĩ no meririo nĩ nda ya Niĩ kĩũngũyũ. ndĩrona tarĩ okire. Niĩ ngatahĩkwo. Ta ũngĩtuĩria mũno rĩ, Rĩu nĩgetha njiywo kũu guothe ndaiyĩtwo nĩgetha nyingĩre charity rĩ, ndakĩiyagwo ngaga gũ sense. Ona tiga ta ũguo, ta nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Ĩhĩ, thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Eh, thaa ici Tũtiga na debate hiyo. Tunaona mũndũ ũngĩ akiuga atĩ crusade yenu wawili inaweza kuwa poa sana. Wewe unasoma Biblia hivyo vile tu anasoma na anapenda na Ĩno nĩ kũhunjia hunjagia. Iga nĩ ũguo. Iwe. Ona nginya mawĩko ma matha rĩ, akĩrĩ o kũhunjia. Ii reke njikare mawĩko-inĩ macio matha. Ũkũnyita wĩkĩrwo honi ũguo atĩ we. Ei. No rĩu barũthi rĩ, ũmenye nginya mũndũ agĩkũra rĩ, umaga gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Kuona thĩna nĩ rĩrĩ nĩ gũikarania nawe. Ũmenye kwanja kwanja ũmenye Rĩu niĩ wa mbere no no ngĩtuĩkire mwarimũ no rĩu ndingĩenda. Rĩu kũnjĩ tiga to ũmenye rĩu kĩrĩa rĩu ũhoro ũrĩa wĩna guo thaa ici, ũmenye thaa ici Ndiroĩ ũhoro wa rũhuho. Tondũ ũcio kwanja ũrahutirie nginya harĩa ndĩrathiaga ndĩratũmirio rĩu rũhuho rwa Ngai rĩu kũrĩ rũkinyire. Ndiagwa nĩ warĩra ira na rĩrĩ kĩ mũndũ wa kamera atanonanio kĩrĩra wakĩrĩra nginya kiugo kĩrũ nginya rĩrĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩo na ndĩrakĩrĩ harĩa na ndĩrahenjekete makĩria, no ndĩrakuona ngona ũhehenjekire, ngamenya ũyũ nĩ rũhuho, ũyũ nĩ rũhuho rũmũhutirie rũrũ. Ndĩrarigagwo atĩ rũhuho rumaga kũ. We. Oh, yeah. Rĩu take ngũmakie barũthi. Ta thoma thimũ 19 mũndũ 19. Ndwenda gũtuĩka mũhunjia. Rĩu ona niĩ ndĩrona ĩno, rĩu ona ĩno ĩgũtuĩka show tũthiĩ mathaa 2. Ĩno kĩrĩ Bible study ũtangĩrenga. We. Thimũ 19, 19 mũhari wa 12. 12. Yes. Aya. Marakara ma mũthamaki nĩ ta mũraramo wa mũrũthi. Marakara ma mũthamaki, mũthamaki arakarĩte, nĩ ta mũraramo wa mũrũ wa mũrũthi. No ũtugi wake, ũtugi wake nĩ ta ime, nĩ ta ime rĩrĩ nyeki. Koguo ime rũgamagira kĩ? Ũtugi. Oh, tũcaragia ime nĩ kĩ? Ngwĩrire, ngwĩrire ũtũrũka nĩ kĩ wĩkaga we? Gũtugana. Bas, rĩu nĩ ime. We. Hey, yeah. Rĩu akĩrĩ ime. Ĩĩ. In fact, kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrĩa kĩhũthĩkĩte hau barũthi rĩ, nĩ kĩrikarĩku gĩa gĩthũngũ kĩhũthĩrĩte favor, kĩhũthĩrĩte favor. Ĩĩ, kĩhũthĩrĩte favor. Ĩĩ, tondũ ime rĩa kũgwĩra, kĩndũ kĩa mbere kĩonekaga kũrĩ ime rĩa kũgwĩra nĩ favor. Gladys Maina, amũkĩra favor. Ĩĩ, ime rĩa kũgwĩra wamũkagĩra favor. Kũrĩa ũtarendekaga, kũrĩa ũramenekete, ime rĩa kũgwĩra rĩtũmaga wendeke. Ĩĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere ime rĩrũgamĩrĩire favor of God. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai aruga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrekererio ime, uga mũgũnda ũyũ wĩtĩkĩrĩke, kana nĩ indo, kana nĩ mbeca, kana nĩ gũtherema, kana nĩ biacara ĩkũigwo, ime rĩtũmaga handũ hagĩe favor. Na mũndũ ũmenye mũndũ wĩna favor rĩ, ndang'ang'anaga. Ah, ndũngĩng'ang'ana ona ũtangĩkĩmeneka, ona mũndũ wĩna favor ũtangĩhota kũmũmena. Ũkiũĩ Esther agĩa favor, maandĩko maugĩte handũ hothe ahĩtũkagĩra, nginya arĩa matamwendaga. Maigua nĩ mendwo nĩwe, nĩ Nĩgũtũma mamũkenia. Queen Esther oige nĩ Esther rĩu acio rĩu nĩ mbarĩ imwe. Na na ndĩ kũria atĩrĩ, marĩtwa maya tũkoragwo tũhetwo rĩ, significance yamo na Bible rĩ, ya mũndũ wetagwo ũguo hihi njĩtagwo Bible-inĩ rĩ, tondũ niĩ ndetagwo Isaac. I mean, niĩ njĩtagwo Isaac na nĩ wakĩririkana Isaac ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩkĩĩ kũrora tũũndũ twake ngona ta he tũmwe tũratwarana natuo. Rĩu nĩ nyendaga kũmenya mũno kana marĩtwa macio nĩ marĩ Ũmenye Bibilia rĩ, na nĩ tũrĩka gũcũthĩrĩria haha hĩndĩ ĩmwe producer nĩ tũririkanagia rĩ, nĩ tũgĩcũthĩrĩria ũhoro wa hinya wa marĩtwa. Twanjĩrĩrie na Bibilia. Kana nĩ kũndũ gwĩtagwo rĩtwa. Tondũ ũngĩcũthia nginya marĩtwa ma kũndũ, marĩtwa ma andũ, marĩtwa ma indo. Gũtirĩ marĩtwa matarĩ meaning. He Strong's Concordance ĩrĩa ndĩrakuonagia. Ũmenye ta rĩu for example twanjie na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, gĩothe gĩa pointaga kĩrĩkanĩro kĩerũ kana gĩa pointaga to Jesus. Na koguo ta rĩu mũndũ ta Joshua githĩ ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ etagwo Hosea? No agĩcenjio kĩheo rĩtwa rĩngĩ. Rĩrĩa rĩrabitio rĩreka atĩa? Elisha rĩtwa rĩa kĩrabiti kĩu. Ũguo mũndũ etagwo rĩtwa kũringana na rĩtwa rĩonanagia identity ya mũndũ ũcio. He rĩtwa rĩonanagia office ya mũndũ ũcio. Na he rĩtwa mũndũ etagwo kũringana na mathĩna marĩa agereire. Mũndũ ta Jokobedi. Rĩtwa ũkora rĩtwa ta Musa. Arutwo maĩ-inĩ etwo Musa, mũndũ arutwo maĩ-inĩ. Koguo he andũ metagwo marĩtwa kũringana na handũ harĩa meka atĩa. Na tondũ ũguo rĩu thĩna witũ bũrũri ũcio nĩ maya twĩtagwo ma Gĩkũyũ. Tondũ rĩtwa ritũ rĩa Gĩkũyũ, na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ wetwo rĩ, rĩna nongorio njũru. Na nĩkĩo njugaga nĩ wega ũgĩta mwana rĩtwa, rĩhoere, rĩrathime rĩtwa rĩu. Tondũ gĩa kũrĩrathima rĩ, tũnona Jusufu ũrĩa etirwo, etirwo ũguo. Haya, Benjamin rĩ, etirwo Benjamin, no mamu amwĩtĩte Benioni, mwana wa kĩrĩro. Ana nĩ gũkua kuaga. Tondũ akĩrĩro kĩrĩ ona rĩ, na ruo rũrĩa anyitwo akĩgĩa mwana rĩ, akĩmwĩta mwana wa kĩrĩro. No baba wao akiuga aca, ndũgwĩtwo Benioni, ũgwĩtwo Benjamin, mwana wa guoko kwa ũrĩo. Mwana wa dominion. Mwana, na nĩma, thĩinĩ wa tũrambi iria ciothe rĩ, nĩyo yarĩ ya mbere kũgĩa na mũthamaki. Saul from the tribe of Benjamin. Tondũ wa rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩu kwĩ andũ aingĩ thaa ici, ndiakũria niĩ Ngai anjĩrire rĩtwa rĩakwa ndĩrĩhoere nĩ rĩangiaga. Kĩnũthia. Na ndakwĩrire kĩnũthia rĩminĩte kĩ? Kũnũthia. Gũthaĩrĩria maũndũ. Koguo ndekora ndĩrathaĩria maũ. No ririkana rĩ na rĩngĩ ndĩ na Peter. No rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, na wĩtĩkie marĩtwa me hinya rĩ, barũthi rĩ, wĩtĩkie marĩtwa me hinya. Niĩ ndĩ na kĩci thaa ici ndĩracobu cia andũ. Ciana cio irwarĩte nĩ tondũ nĩ maciĩtire marĩtwa, aciari makanegenaga wagire kũndua nĩkĩ. Na ũngĩtĩkia rĩna hinya, thiĩ wĩte mwana waku kana wĩre producer haha, acenjie rĩtwa rĩrĩa atuĩte mũciari wake, arĩcenjie amwĩtue mũndũ ũngĩ, e mũhonoku, wone mwana ũcio kũrora agĩgwĩtĩkia. Nginya mũhonoku? Kĩrumi kĩna gĩtũmi nĩ kĩgwataga. Kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Bũrũthi ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe haha, kana gaku rĩ, kage ũgeta baba wanyu kandue. Kandue. Kandue tondũ nĩrĩo gũkũhanĩka. Mwana ũcio kũrwara. Ndũraigua Pastor Mwaura kĩana story yake? Ndarikana. Ĩni, mwana wake na nĩ rĩtwa tu. Tondũ tuga rĩtwa nĩ mbũkio nĩ rĩtũkanagio. Na nĩkĩo ũbatiĩ watua mwana rĩtwa rĩ, ndũka assume. Nĩ kũrĩ maroho, in fact rũgano rũrĩa ndĩrenda gũtarĩria tũracambuaga rĩ, nĩ kũrĩ ma satanist moka magabara rĩtwa fulani rĩ, rĩakoragwo na rĩthĩna ũrĩkũ. Makarekeria gĩthĩna kĩu gwaku. No ũkorwo ndũhingũrĩte mũrango rĩ, gĩthĩna kĩu gĩtigũkũnyita. No kĩũndũ kĩu gĩgũtũra kĩ? Gĩgũtũra rĩera-inĩ kĩũrũraga. Hĩndĩ ũkahingũra mũrango rĩ, nĩguo gĩthĩna kĩu gĩgoka gĩkũhinyĩrĩrie. No gĩkorwo ndũkahingũra mũrango rĩ, kĩũndũ kĩrĩ gĩtigakuma thutha. No korwo nĩ ũkahingũra mũrango, kĩũndũ kĩrĩ nĩgĩgagũ strike. Koguo mwana ũyũ no etwo na rĩtwa rĩrĩa, atũre maũndũ me mega. No ũngĩkahingũrĩra ngoma kanya, ũkore anjie kumwo nĩ rĩtwa rĩrĩa thutha. Na nĩkĩo weta mwana Karanja, weta rĩtwa Kĩmani kana Waithera, rathima. Uge mothe ndataga na rĩtwa nĩ rĩrathime. Waithera maũndũ marĩa moru maramumaga thutha matikumuma thutha. Ona kũngĩhoteka rĩ, mwarĩrie ime rĩa igũrũ. Mothe ndarĩria rĩtwa rĩrĩ, ime rĩa igũrũ. Rĩtwa rĩrĩ gũkorwo rĩkĩendeka. Handũ hothe ũũ arĩthiaga, nĩakendeka. Tondũ no ũthiĩ handũ ũmenekage. Na ũramenyeka tondũ wa rĩtwa rĩu. Rĩtwa tu. Rĩtwa. We. Rĩtwa rĩ hinya. Rĩu nĩkĩ Lilia nĩ nĩ ũguo rĩ? Lilia. Nĩ mũcobathiĩ. Na mimi nĩguo ndetagwo ngĩthoma cukuru kwa Eh, ndarĩ haiya. gũkamenya. Ona gũkĩrĩ andũ maranagia kwanja tata wendete kũnjĩta ũguo. Ĩĩ, twacemanirie hĩndĩ ĩngĩ na nĩ anjĩta reverend, ndĩona haiya ndĩna ime. Wata ũkorwo wetirwo rĩtwa na ndũrĩte ime, na rĩngĩ rĩtwa rĩu tondũ rĩhoeire rĩ, no ahingũrĩre kamũrango. Ndĩrenda gũkĩra ndauga atĩrĩrĩ, no wĩtwo rĩtwa to nginya rĩkume thutha, no ũngĩhingũra kĩ kamũrango no ũkore rĩa kuma thutha, kana ũkore rĩtwa rĩkũhinyĩrĩirie kũhinyĩrĩirie kĩndũ kĩa rĩtwa rĩu nĩrageria kuma. Ndũrĩ wakora andũ maretwo atĩ gũkerwo thĩinĩ wa family atĩ njoki ciothe rĩ citihikaga, kana njoki ciothe citigaga hiko. Ndikana ona igua njeri nĩ ing'ang'anaga kũhika, wanaigua ũguo? Njeri nĩ ing'ang'anaga kũhika. Ĩĩ. Gwitũ no rĩtwa rĩmwe njũĩ rĩa nĩ makoragwo marĩ akari. Ĩĩ, by the way, ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, marĩtwa ma Wanjirũ kĩ rĩ, o rĩtwa rĩrĩ na meaning yayo. Na no metie nĩ tondũ marĩa gũcera mũno koguo matiganagĩra mĩciĩ. Nĩ andũ a gũcera nĩ njeri. Nĩ andũ a gũcera mũno. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩ? Tũtinauga tondũ wĩtagwo Njeri atĩ rĩu we ndũngĩrũgamia kĩhiko. No tũuga kũringana na ũgĩkũyũ, no tondũ wĩ mũhonoku rĩ, no Rĩu kĩrĩa wĩtĩrie. ũtarũgamĩtie gĩa gĩkuga bas. Ndio hiyo sasa. Na no rĩkorwo rĩ ma. Wega rĩhoerwo. Nĩ wega rĩtĩri ime rĩrĩ tũreka haha ime rĩtĩri ime rĩrĩ rĩa kĩrĩa. Ũguo tona kĩndũ kĩa mbere bũrũri, na ndĩrenda kũrĩ maũndũ ta matatũ ũguo, nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ime rĩrũgamĩrĩire kĩ? Favor. Favor. Koguo hĩndĩ ime rĩagwĩra gwaku, wanjagia kũoperate kĩ? Favor ya Ngai. Ĩĩ. Ha, ũndũ wa kerĩ barũthi, na haha nĩ hega mũno, ime rĩ rĩrũgamĩrĩire presence of God. Na no thiĩ ũthome. Tũthomere tu Hosea 14 mũhari wa 5. Hosea 14 mũhari wa 5. Hosea 14 mũhari wa 5. Ngai akĩria rĩu atĩa? Hosea 14 mũhari wa 5. Hosea 14 mũhari wa 5. Verse 5. Ĩĩ. Ngatuĩka ta ime harĩ Isiraeli. Ũyũ nĩ Ngai ũraria. Arauga atĩa? Agatuĩka ta kĩ? Ta ime harĩ Isiraeli. Niĩ ngatuĩka ime. Kaĩ maniendete Isiraeli. Icio tũthiĩ tũrathiĩ gũciaria handũ na mũndũ wa Palestine, ũra support Palestine. Eh, nĩ mũrarire. Mũratũganĩra mũratũganĩra Palestine. Na nĩkĩ tete tũgana nake? Eh, tũrarĩ na debate nditũ. Rĩmwe Palestine rĩa gwethera rĩtiarĩ kuo. Aya. Palestine kĩrĩa kũhangĩkwo bũrũri. Gũtirĩ kĩndũ ta Palestine. Riumĩte ta ta thiĩ ona nĩ ngũgũ, kũrĩ ngũgũ ta ngũgũ origin ya Palestine ĩyo. Na nĩ rĩtwa rĩa kĩnyũrũri. Palestine nĩ rĩtwa rĩa kĩnyũrũri by the way. Nini? Tondũ Palestine rĩ, ũmenye meaning ya Palestine ũndũ ũmwe na Afilisti. Ĩĩ. Na ndakwĩrire Rome nĩo marehire rĩtwa rĩu. Na nĩrĩo marĩrehire na ti hĩndĩ ĩmwe atĩ kĩ acha. Ndiakwĩrire nĩ 132 AD nĩguo metire rĩtwa rĩu. Na marĩ ta nĩgetha manyũrũrie mahũre Isiraeli rĩ, nĩgetha mamũnyũrũrie na thũ ĩrĩa yatũranirio mĩaka mĩingĩ mũno rĩ, ĩmĩta Palestine kũringana kumana na Afilisti nĩho riumĩte, no rĩtiarĩ ho mapu-inĩ, nĩ ũrĩ watũkana rĩu Bibilia-inĩ rĩtirĩ ho. Haya, atĩ Ngai arauga atĩa? Ngatuĩka ta ime harĩ Isiraeli, nake akarirũka ta gĩtoka. Woo! Taigua taigua ũrĩa Ngai arauga atĩ akarirũka ta gĩtoka. Gĩtoka no menya nĩkĩ? Nĩ lily of the valley. Lily. Gĩtoka nĩkĩo gĩtagwo lily. Nĩ ndĩũka gũkũbundithia characteristics 10 cia gĩtoka. Nĩkũririkana Suleimani agĩta mwendwa wake, agĩta mwendwa wake kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũhana gĩtoka gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ. You are the lily of the valley. Nĩ mũtumia wetaga Suleimani ũguo. The lily, na nĩkĩo nginya tũkĩhoya twĩtaga Kristo you are the lily of the valley. Tondũ he characteristic ikoragwo ho thĩinĩ wa gĩtoka kĩu. Rĩu koguo nake Ngai arera Isiraeli atĩrĩrĩ, niĩ ngatuĩka ime kũrĩ inyuĩ. Ndatuĩka kũrĩ ime rĩ, no nginya mũthereme. Koguo ime haha rĩrarũgamĩra kĩ? Presence of God. Ngai we mwenye arauga niĩ ngatuĩka ime. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraria ime, ũraria presence ya Ngai. No menye gũkorwo ho kwa Ngai kwĩho rĩ, mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango yothe ya ũrĩa mũru ndĩ na kanya, tondũ hena ime. Bũrũthi kwa rĩ ndika ndika kĩhunjio kĩ tũrĩ kĩhunjio studio tondũ ndĩraigua ta ta tũrĩkĩrikĩra ta andũ. Hena mũndũ tũrabatara kũrikĩra andũ mamenye igũrũ rĩa ime. Koguo nĩ tuona ime rĩrarũgamĩra one favor. Koguo tũkĩaria ime igũrũ rĩ nyũmba yaku tũraria ũhoro wa favor. Tũkĩaria ime igũrũ rĩ maũndũ maku tũraria presence ya Ngai. Naguo ũndũ wa gatatũ barũthi tũkĩaria ime thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, kiugo kĩa Ngai. Mathomere Deuteronomy 32:2. Gũcokereria maathani 32:2. Reke ũrutani wakwa ure ta mbura. Reke ũrutani wakwa ure ta mbura. Nacio ciugo ciakwa. Nacio ciugo ciakwa. Igwe ta ime. Igwe ta ime. Rĩu ona ta rĩu ngũrie rĩ, andũ aingĩ matarakĩũĩ ime rĩ Bible-inĩ, na ona rĩgwetetwo maita maingĩ ũguo. Ona rũhuho rwa kĩmakirie. Rũu rũrahurutana haha, andũ makauga atĩrĩrĩ. Rũgwetetwo maita maingĩ mũno by the way. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ meaning thĩinĩ wa Bibilia barũthi. Gũtirĩ kĩndũ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twendaga gũ focus tu na kaũndũ kamwe. Thĩna nĩ ũthomithie na dimension ĩmwe. Yes. To ta rĩu gũkũ verse ici ciothe nĩ ũngĩchuzire ĩmwe. Yes. Ithuĩ tũngĩmenya nĩ kũrĩ ici ingĩ. Ba- ona ona ingĩ by the way nona haha tũthomire ha Jusufu. No mena ingĩ stickire na kwaria maũndũ marĩa mothe arathurirwo namo. That is it. Ĩĩ, no ndona stick na kaũndũ gaka kamwarĩirie. Tuone atĩrĩrĩ, arĩrio nĩkĩ gakĩrathimo gaka? Isaac areria Jacob nĩ kĩime. Ĩĩ, kaime rĩrĩ rĩna kĩ? Ĩĩ. Rĩtingĩkorwo marĩrio oro ũguo. Na tuona na tuona kũrĩa gũtarĩ na ime. Ng'ang'ana. Haya, macokere hau tũigue. Reke ũrutani wakwa ure ta mbura. Reke ũrutani wakwa ure ta mbura. Nacio ciugo ciakwa igwe ta ime. Naguo nacio ciugo ciakwa igwe ta ime. Koguo nĩwona rĩu nĩkĩo tũraria thaa ici? Nĩ kiugo kĩa ũ? Kĩa Ngai. Koguo nĩkĩo tũrarekereria gũkũ? Ime. Koguo andũ aya maratũigua nĩkĩ maramũkĩra? Nĩ ime. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩgũaga ta ime. Ĩĩ, ta maka. Ũũ ũratwĩrorera, ta maka nĩ ime ũramũkĩra. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩgũaga ta ime. Koguo angĩkorwo kwĩna ciugo cianario, tũka kwaria kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ime. Angĩkorwo kwĩna mĩario yanario ya kũhotwo, ndĩgũkũhota rĩngĩ. Tondũ tũrenda twarie ime rĩa Ngai, na ime tũraria kiugo kĩa Ngai. Koguo kiugo kĩrĩa kĩngĩ mũgarũ kĩanario, kĩa mĩrimũ, kĩa mathĩna, gĩa kũgiĩka, gĩa gũtangĩka, gĩtirĩ na kanya igũrũ rĩaku. Tondũ ime rĩa Ngai twarĩaria, tũrauga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrarũgama. Tondũ ime rĩrũgamĩrĩire kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Koguo mũndũ wothe tũraria ũhoro wa ime, rũgamĩrĩire kiugo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũmakania na wa kũrĩkia. Ta tiga ngũmakie. Ta thoma thĩinĩ wa Ndari. Ndari. Ĩĩ. Ndari 11 mũhari wa kerĩ. Hingo ciothe Ngai atanamba kũhe ciana icio cirĩ mĩgate rĩ, nĩ ime rĩũkaga mbere. Koguo ime rĩaharagĩrĩria kĩama. Ĩĩ. Ehe. Rĩrĩa kwagĩa ime ũtukũ. Rĩrĩa kwagĩa kĩ? Ime ũtukũ. Ehe. Kũu kambĩ-inĩ. Kũu kambĩ-inĩ. Koguo nĩ kũrĩa makomete. Ngai ambaga kũrehe kĩ? Ime kũu makomete. Arabu. Mana macio makagũanĩra narĩo. Eh? Mana macio makagũanĩra narĩo. Mana magũanagĩra na kĩ? Na ime. Imagine. Koguo Hey, koguo hingo ciothe mangĩonire ime mamenya mana me handũ. Koguo ime rĩrũgamagĩra kĩ? Divine provision. Ndũngĩkorwo na ime ũthĩne. Ai kũ. Ũrata ta mathomere rĩngĩ haruga atĩa hau? Rĩrĩa kwagĩa ime ũtukũ kũu kambĩ-inĩ. Rĩrĩa kwa ta rĩu rĩrĩa ũrĩkoraga ime gwaku tondũ nĩ gũcoka kũrĩkora rĩ. Ĩĩ. Na tondũ ime nĩ rĩgũka nginya ũkomete kwanja tiga ũguo rĩroka ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo gwĩtwo hĩndĩ ĩyo wĩ toro. Ĩĩ. Ime rĩoka rĩgoka na kĩ? Rĩrĩa kwagĩa ime ũtukũ kũu kambĩ-inĩ, mana macio makagũanĩra narĩo. Atĩ? Ĩĩ. Mana makagwanĩra na kĩ? Na ime. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we ũrathikĩrĩria haha, Ngai arotũma mana kĩrĩa ũrabatara, kĩrĩa mabataraga nĩ mana, na ime rĩambaga rĩgoka rĩkagwanĩra na mana. Koguo mana mokaga makuĩte kĩndũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩokĩrĩra ũngĩamũkĩra ime rĩa Ngai nawe ũkorwo nĩ wagĩte, tondũ he kĩndũ gĩũkaga hamwe na ime rĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ barũthi ngĩthiĩ kũrĩkĩria na wa bata mũno na andũ mabatiĩ kũnyita haha nĩ atĩrĩrĩ, ime rĩa Ngai rĩ rĩrũgamĩrĩire resurrection. Ĩĩ, Isaia 26 mũhari wa 19, ũriũkio. Koguo ime rĩa kũgwĩra kĩndũ gĩothe kĩrakuĩte nĩ kũriũka kĩriũkaga. Ĩĩ, angĩkorwo handũ ũrona mũtũrĩre waku maũndũ marakuĩte, ime rĩoka nĩ kũriũka rĩrehaga ũriũkio. Noguo nĩguo twenda gũtangatha haha ũriũkio. Ehe. Isaia 26 mũhari 19. No rĩrĩ, No rĩrĩ, andũ akwa arĩa makuĩte andũ akwa arĩa makuĩte nĩ magatũũra muoyo, nĩ magatũra muoyo, mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka. Inyuĩ arĩa mũtũũraga rũkũngũ-inĩ, Inyuĩ arĩa mũtũũraga rũkũngũ-inĩ, ũkĩrai na mwanĩrĩre nĩ gũkena. Ime rĩanyu rĩtariĩ ta ireera rĩa rũcinĩ. That's it. Ime rĩanyu rĩtarĩ ta irera rĩa rũcinĩ. Koguo nĩkĩ? Tondũ nĩ marakuĩte nĩ mariũka. Rũĩ rũrũgamagĩrĩra ũriũkio. Araria andũ makuĩte mariũkio. Ime rĩanyu rĩtariĩ kĩ? Koguo monania nĩ mariũkio. Ime rĩrũgamagĩrĩra ũriũkio. Tondũ handũ hothe rĩagũa rĩrehaga ũriũkio. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ thĩna ũmũtũrũka hena maũndũ makuĩte, ũmũthĩ ndĩrenda twĩtĩkanire tũkĩhoya haha na tũgĩcoka nginya kwa rime gũkũ. Ũmũthĩ ndikuona maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ ndarime gũkũ, ndarime gũkũ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ime gĩkĩ kĩa Esther, gĩkĩ kĩa ng'ania arĩa maha twarie ime. Twarie ime barothi nĩ ũguo na ta ngũtĩkio wĩtĩkie ime rĩega ndĩkie rĩ. No na Ayubu nĩ amenyete hitho ya ime. Ayubu nĩ amenyete hitho ya ime. Augire atĩa? Ta rora Ayubu 29, augire atĩa? Nĩho tũrarĩkia naho 29 mweri wa 19. Nĩ njũĩ ndũkuga nginya Ayubu hena ime. Ona ndigwĩciragia 29. Mweri wa 19. 19. 19. Mĩĩrĩ yakwa, sorry, mĩri yakwa Mĩri yakwa ĩgatamba ĩkinye maĩ-inĩ, kana ĩgatamba ĩkinye mĩri maĩ-inĩ, yakwa ĩgatamba ĩkinye maĩ-inĩ, narĩo ireera rĩkoragwo honge-inĩ ciakwa ũtukũ wothe. Nĩ araria tondũ ya gĩthũngũ ĩgwĩte now the dew of God rĩ ĩrĩkoragwo upon my branches. Igĩte the dew. Ĩĩ nĩ waria irera no mĩri no ĩmwe no hĩndĩ kĩragwĩta kĩrĩa nĩ kĩngĩ. Ĩno ya gĩthũngũ. Ya gĩthũngũ, ya gĩthũngũ ndĩ nayo haha maigwĩte tondũ hau nĩguo ĩgwĩthete. Job ĩtagwo atĩa na gĩthweri? Ayubu. Ayubu. Ndarĩ na ndahana Jacob. 9:19. Yes. My root was spread out by the waters, and the dew lay all night upon my branch. Augaga kĩrĩa gĩatũmaga Ayubu, kĩrĩa gĩatũmaga athereme nĩ ime rĩa Ngai. Amen. Ndikari kuona. Ayubu 29:19. Ndahanaga, sorry, ndahanaga ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũkoragwo na ime ũtukũ wothe. Ah, ĩyo nĩ njega we, nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ĩyo nĩ Ndĩrabatara gũkoragwo ngana ta ithatũ. Ĩyo ĩkĩrĩ njega mũno. Atĩ tiga ũguo nĩ kũnja nĩguo ũrĩa atarĩria atĩ mũtĩ ũrĩa ta thoma rĩngĩ, thoma rĩngĩ. Hai. Ndahanaga ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia Nĩguo maĩ. Ayubu arauga atĩa? Ayubu we agĩtarĩria ndahanaga ta mũtĩ ũhandĩtwo maĩ-inĩ arabu Ũrĩa ũkoragwo na ime ũtukũ wothe. Ũrĩa ũkoragwo na ime ũtukũ wothe. Ĩno ĩna cama. Ah, ĩna ũritũ. Ĩna ũritũ. Kwanja ndĩrauga honge. Ĩrauga rĩu nĩ mũtĩ warĩ na ime. Koguo rĩu kĩrĩa gĩatũmĩte athereme Ayubu nĩ gũkorwo na ime ũtukũ wothe. Ma Ngai arokũhe ime nginya ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ta kwĩna kĩeha, ũkagĩa ime. Hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ta maũndũ maritũhĩte, ũkagĩa ime. Rĩu atĩ niĩ mwenyewe ndahanaga ta mũtĩ ũcio ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, na ũtukũ wothe ũtũraga na ime. Tũgwetha version ĩyo. Version ĩyo ndĩraigua. Ime. Dew ni nini? Dew nĩ ime. Dew nĩ ime. Na gĩthũngũ. Ime rĩ, nĩ maĩ marĩa ũkoraga rĩrĩ marerete kĩhuti-inĩ rũcinĩ. Ndĩgua rũcinĩ tuge atĩrĩrĩ, na ta tũgĩthiĩ tũe mahuti ũragwo atĩrĩrĩ, ndũgeterere ime rĩũme nĩgetha ũtue mahuti. Njeteire ime rĩitĩke tũingĩre macani. One, one. Nĩ tũmaĩ tũu ũkoraga rũcinĩ rĩ, twĩ kũu rĩ, nĩtuo tũretwo ime. Kau kau ũkoraga rũcinĩ ke nyeki-inĩ, ke mahuti-inĩ, ke mĩtĩ-inĩ, kau nĩko tũreta, kau nĩko karetwo ime. Rĩu Ngai arauga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, onawe ũbatiĩ ũkorwo na kawĩigũ kau. Ngai akũihũagia ũguo na kaime kau nĩgetha ũhote gũtherema na ũthiĩ na mbere. Bũrũthi Zakaria 8 rĩ, 12 ndekia nayo niĩ ndarĩkia. Rĩu mũndũ gwĩtwo Rose Dunga, tũtiĩce na Kĩkamba. Aya. Hatujui na Kĩkamba, so atĩ tuiga Zakaria. Zakaria 8 mweri 12, ĩyo nĩyo basi yakwa ya mwisho ya biũ. Mũhunjia mwega atĩ arĩkagia makĩrĩa. Na ndĩciragia nĩkĩo nginya Nebukadneza rĩ, ona atuĩkĩte nyamũ kũndũ kũrĩa rĩ, nĩkĩo no nginya gĩacokirio nomo. Tondũ rĩu ũgũtũra gĩthaka-inĩ no nĩ ũkoragwo na ime. Rĩu ime rĩtikamũtiga. Zakaria. Zakaria 8:12 ndĩkio ya mũico. 8:12. Mbeũ nĩ ĩgakũra wega, Mbeũ nĩ ĩgakũra wega, naguo mũthabibũ nĩ ũgaciara matunda maguo, na mũthabibũ nĩ ũgaciara matunda maguo, na tĩri nĩ ũkaruta magetha maguo, tĩri nĩ ũkaruta magetha maguo, narĩo igũrũ narĩo igũrũ nĩ rĩgatatia ime. Ĩĩ, ndũgacokere rĩngĩ. Hau nĩho ndĩrenda kũrĩkĩra ho. Mbeũ nĩ ĩgakũra wega, Naigua kĩ? Mbeũ ĩkwĩke atĩa? ĩkũre wega. Noguo nĩguo tũrenda gũtangatha andũ aya. Mbeũ ciaku irokũra wega. Ehe. Naguo mũthabibũ nĩ ũgaciara matunda maguo, Naguo mũthabibũ ũciare matunda maguo, na tĩri nĩ ũkaruta magetha maguo, na tĩri nĩ ũkaruta magetha maguo, narĩo igũrũ narĩo igũrũ nĩ rĩgatatia. Rĩgatatia ime. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa, igũrũ rĩrogũtatĩria ime. We ũratũigua, igũrũ rĩrogũtatĩria ime. Amen. Niĩ bro ndarĩkia. Wow. Ime rĩa igũrũ. We ũratũthikĩria haha rĩ, ona tũtanathiĩ gũtangatha gũkũ rĩ, mũgũnda-inĩ rĩ, ndũreke tũtangathe ime rĩu rĩa igũrũ rĩtate mũtũrĩre-inĩ waku, rĩtate mawĩra-inĩ maku, rĩtate kũrĩ ciana, rĩtate ona maũndũ-inĩ marĩa ũretĩkĩria Ngai, ime rĩrĩ rĩgũtatĩre. Mwathani wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ndũrĩ watũmana oro ũguo Mwathani, ũtũmanaga hena gĩtũmi. Andũ aya matwĩroreire na magoka gũtwĩrorera, twarie kuma rĩu, ime rĩrĩ rĩa igũrũ Mwathani rĩromatatĩra, rĩrotatĩra mawĩra mao, rĩrotatĩra mĩgũnda yao, rĩrotatĩra nyũmba ciao, rĩrotatĩra ciana ciao. Mwathani, marotatĩrwo nĩ ime rĩrĩ. Watwĩra andũ matatĩrwo nĩ ime, maũndũ marĩa makuĩte nĩ mariũkaga. Andũ matatĩrwo nĩ ime, mũthamaki, nĩ metĩkĩrĩkaga. Andũ matatĩrwo nĩ ime, Mwathani, maroga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrũgamaga. Andũ, mũthamaki, matatĩrwo nĩ ime nĩ matheremaga. Andũ matatĩrwo nĩ ime, mũthamaki, makoragwo marĩ agitĩri. Ndarie ime rĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, arĩa marwarĩte, arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa matarĩ na andũ, marotatĩrwo nĩ ime, Mwathani, metĩkĩrĩke nginya kĩhiko-inĩ. Arĩa, mũthamaki Jehova, marona matirĩ nginya na mbeca, marotatĩrwo nĩ ime magĩe nginya mbeca. Mwathani, ndarie ime rĩrĩ, ndarie ime rĩrĩ, ndarie ime rĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Aya matikũgiĩka rĩngĩ, aya matigũtangĩka rĩngĩ, aya matikũgiĩka, Mwathani, matikũgio nĩ iroto njũru, tondũ ime rĩrĩ rĩkoragwo mũthenya na ũtukũ. Mwathani, ũrĩa Ayubu augire atĩ hanaga mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ, na mũtĩ ũrĩa ũtũraga ũtukũ mũgima wĩna ime, ũguo nĩguo ndaria aya megũtũra ũtukũ mũgima, hĩndĩ kwĩna nduma, hĩndĩ kwĩna moritũ, hĩndĩ kwĩna mathĩna, mena ime rĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ime rĩrĩ, Baba, rĩrokorwo rĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, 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 amen. Hey. Ime. Ah, ime. Ĩĩ. Ĩĩ. Onawe ũtagũrĩte mũgũnda gũkũ Mere. Ũgũbataraga ime. Mere rĩngĩ ũguo Ĩĩ, kwanja, we ĩni. we ũrabatara mũgũnda gũkũ Eh. ta maka ũgũbataraga ime Ime. nĩgetha ũtue itua. Ĩni. Ĩĩ. Ona tiga ũguo, onokorwo ndũrĩ na mbeca, Ĩĩ, ime. Ime. Ĩka na wĩtĩkio. Ĩĩ. Ime. Eh. Kwĩ mũndũ aiguaga na deposit ĩrarigwo rĩu rĩ, bagũthi ngarĩkia nakĩ? Ũgũbataraga Ĩĩ. ime. Ime rĩgũtũma ũrĩkie. Ĩĩ. Ĩni. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte kũgũra kana agakorwo na mbia ciothe i hamwe. Jakubu rĩ, erwo Ĩĩ. nĩ Isaka atĩa? Ime rĩgũ rĩgakũgwĩra, mĩgũnda yaku rĩ ĩrehe ũnoru. Ĩĩ. That's the thing. Ime. Ime. Na no kwanja ime kwanja nĩ rĩratangathĩrwo Joseph rĩrwo ime rĩkorwo kũ. Ĩĩ. Mũgũnda wake ũkorwo wĩna kĩ? Ime. Ime. Toka wĩ hau na no wende twarĩrie mũgũnda waku ime. Ĩĩ. Ndũtwĩre wĩ ha. Yes. No korwo ndũrĩ rĩ, Ĩĩ. thaa ici ndũgũre. Yes. Na tũtige twe. Actually no kuga ũguo no mabu ũgwĩtia. Ĩĩ, ni Na ngwĩkĩria namba iria ũgwĩtia mabu nacio. Ĩĩ, ĩtia mabu thaa ici. Ũke inbox. Yes. Wĩtie mabu. Ehe. Kĩa kĩu gĩtige kĩarĩrio. Barothi, ona tiga kũmũhũthĩra kĩo kĩu. Ĩĩ. Mere tũtige twetie ime. Tũtige twagĩtĩria ime. Ĩne, one, one, Ĩĩ. ĩni. Ah, yes. Tũtige twarie ime tu. Tũgũtiga Ĩĩ. gũkũ kwa heha. Ĩĩ. Eh, rĩu kũu nĩ ũguo we nĩ Ĩĩ. watherema. Nĩ ime tu. Gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Rĩ, tũgũtiga twatangatha gũkũ gũtate. Tũtiga twatanga matata ma, Ĩĩ. matata maime. Ĩĩ. Eh, matata maime. Ĩĩ. Eh. Wow. Eh. Heaven be upon my life in Jesus' mighty name. Eh. Amen. Jacqueline Taylor. Wow, koguo namba cia hau 0798008008 kana 0720203721, uka inbox, ĩtia mabu, ikia deposit ĩyo ya ciringi 100,000. Ĩĩ. Tũtige twetia ime. Ĩĩ. That's the Tondũ thing. no ime ũrabataraga. Ĩni. Ĩĩ, na ndamaka tondũ Charles Kĩng'ori rĩ, ĩĩ, rĩu rwĩmbo rwake nĩ gũthiĩ rũikarire thĩ kahora. Eh, atĩ Gladys Mine arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Reverend, nĩ ndamũkĩra ime rĩa igũrũ. What a wonderful word. Ĩĩ. Auga atĩrĩrĩ, "Please anoint my plot number 62. Wow. I am your neighbor. Ai. I had yours a 64." Ai. Nĩ ũguo Gladys. We wĩ ime-inĩ rĩu we. Wĩ ime-inĩ we. Ngai egũkorwo arĩ ime. Na ũmenye ngorwo ndĩmũcĩvĩte Gladys favor. Eh. Na ime rĩrarehe favor. Na ndĩmũcĩvĩte Gladys favor. Imagine, imagine. Ai. Na nĩge niĩ Reverend njĩtĩrie ime rĩa favor. Na ngũcĩvĩte Gladys favor. Imagine. No ime-inĩ. Ai. Ai. Ei, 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 ya. Ehe. Rĩu rĩ tũkiuma haha nĩgetha tũthiĩ tũkano ngwĩciria Mr. Maina no akuhĩrĩrie. Yes. Eh, tondũ andũ aime me haha. Patience bora rwa atĩrĩrĩ. Ref, I want you to anoint my plot. Wow. Eh. Wow. Eh. Ah, nice. Rĩu rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ ũtaigĩrĩire deposit rĩ, Eh. mburoti yake nĩ arenda ĩtĩrio ime? Kena plot ya ime. Ĩ tondũ by the time araigĩrĩra deposit no akore nĩ yathire. Yangĩtia ime rĩene. Yangĩtia ime akore nĩ rĩene. Garage matauga nĩ mwĩtĩri ime rĩa favor. Tũkĩrĩ haha. Twĩ haha. Gũkũ Ĩĩ. ngũthiũrũka niĩ ona mwenda ona mwenda nyanjĩrĩrie harĩa Ĩĩ. angĩkorwo tũthiĩ na raini hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Eh. Tũgũka tũgĩtangathaga ime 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 ime. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ndĩrahoya. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndanyihĩrio mahoya. Ĩĩ. No ime. Ĩĩ. Ĩĩ. We, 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 we. We aranjĩra atĩ atĩ nimetuma deposit but sijachagua plot. Ngwĩciria nĩ ũcio ndĩuga ndagetia ime tondũ ndatigĩtie agĩtũma deposit anjĩra nĩ atũma. Oh, ndanyita ndona nĩ ma nĩ atũma. Nĩ ndagũcagũrĩire. Ndamũcagũrĩire ũrĩkũ ũyũ? Elizabeth. Ũguo nĩ family harĩa kĩrĩa-inĩ. Nĩ ndagũcagũrĩire my sister. Nĩ ndagũcagũrĩire hakuhĩ na harĩa ime rĩrĩ headquarter. Ndagũcagũrĩire na headquarter ya ime. Tondũ ũmenye rĩu ime rĩna headquarter, rĩu nĩho ĩracana ũguo ĩgaikũrũka ũguo rĩgathiĩ na gũkũ. 66 nĩ wakĩigua wĩ almost headquarter-inĩ. No wĩ 60 Four. Akĩrĩ hau. Nĩ 66 neighbor. no we wĩ ime-inĩ. Nĩ ime-inĩ. Nĩ ime-inĩ. Eh. Yes, ndagũcagũrĩire 66. Ngai. Yes. Koguo we wĩ ime-inĩ. Mũndũ ũrenda mabu nĩgetha tige twamwĩtĩrie ime na Mr. Maina maybe no no tu nĩ tũngĩamũteithia na kanyamũ kamwe na twokĩra rĩ tuma haha tũthiĩ tũthiĩte harĩa kĩrĩa-inĩ. Eh. Ĩĩ. Ona no ũkanyite. Gaka nĩ kega. Yes, karibu. Technology. Ĩĩ. Thank you mũno baruthi. Yes. Niĩ ndĩ mwega mwena Reverend. Ĩĩ. Ah, ndikiuma ona haha thutha ngĩnyua kiugo kĩa ime. Nĩguo. Kiugo ona kiuma gĩakwa kĩa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ah, Kĩa ũmũthĩ kiuma gĩakwa. Ithe nĩ ũbataire ime wa tondũ wĩhithire. Ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Ime rĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Reka no nyende tũgathiaga nawe nduĩke nduĩke evangelist. Ira twaragia ũhoro wa rũhuho. Eh, Thĩinĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa rũhuho. Noti iria ndĩ nacio na nĩ ngũgũtũmĩra noti icio cio. By the way, ũrandĩkire wega mũno. Soft, nĩandĩkire soft. Ehe, Tondũ wow. kĩrĩa noti soft nĩcio njega tũhande no ũte. Ndĩna soft. Tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ĩĩ. kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũhana ũguo ũhana. Ĩĩ. Anyway, thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ. Ĩĩ. Niĩ ndiũĩ kuongerera. Yes. Rĩu rĩ before tumbĩte haha gũthiĩ he Reverend maybe no tũmatarĩrie ũhoro wĩgiĩ prices nĩgetha mũndũ o tũgĩthiaga ũguo mũndũ angĩtia mabu rĩ Yeah. ngwĩciria no hakorwo arĩ easy ya angĩtia mabu tũgĩthiaga ũguo nĩgetha Reverend tondũ arĩ na gĩkĩ na andũ gĩthire kũ Kĩ haha. Reke ndĩkiuge tondũ andũ akwa magĩtigĩrĩte Ũkũiga kũhutia. Ehe, ti andũ othe makĩhutagia. Ĩĩ, agĩtigĩrĩte no gĩthure haha ngari-inĩ. Ngari ĩtha Niĩ mwanganire. Rĩu rĩ, no nginya nĩwe wekanirie ti ithuĩ. Mũndũ twĩ nĩwe gũkũ weka. mwena wa Atlanta Highway Gardens. Hey. Twĩ Atlanta Highway Gardens. Yes. Na kĩrĩa kĩratũma muone mũgongo nĩ ngari ĩrĩ ho. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ karũhuho mũgeria kweherera. Ehe. Nĩ gakũmũgiaga kaũndũ. Rĩu producer akiuga mũkĩgirĩrĩrio karũhuho kau ũguo. Ehe. Otherwise rĩngĩ hihi mũndũ aingĩra ndagĩka ĩno nĩmamenyete kũmenyaga twĩ Atlanta mona nyũmba. Nĩguo. Rĩu marona ngari no nyũmba ĩkĩrĩ o haha kando. Na koguo twĩ gũkũ Atlanta Highway Gardens. Nĩguo. Yes. That's good. Na ngwĩciria ona Reverend nĩ akĩona nĩ akĩona tũkĩrĩ highway-inĩ. By the way, akĩrĩ haha. Ona nĩ bara. That In is fact it. ndauma nyingĩrĩte. Hau nda confirm. Rĩu gũka Atlanta ũroka wĩingĩrĩte gate-inĩ ũkĩte o gwaku. Na nĩ kwega ĩ. Kwanja ndona gwakwa harĩa ndĩraheirwo rĩ. Nginya hena mũthanga. Atige gũita mahiga. Angwaria na neighbor tondũ neighbor ina mahiga rĩ. Hũthagĩra macio. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Mahiga macio marĩ kwa namba 65. Na ndarĩhĩte. The immediate neighbor wa Reverend ndarĩhĩte deposit. Ndarĩhĩte no mahiga rĩ ori cigana ciĩ gwake. Nake mũtungatĩri rĩ gwake nĩ mũthanga. Ai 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 ai. Me haha kĩrĩa. Kwisha. Macio rĩ no nĩ njũĩ nĩ ekũrĩha rĩ. Kĩndige kwaria tondũ ndahota kũrĩa na nabii. Reverend anoint my number 7 Gladys Bata. Okay. Rĩu rĩ koguo mũndũ ũrenda mburoti gũkũ phase 1 ndeci nĩ gũthira ĩrathira. Na thengio kũrĩ arĩa othe magwĩrĩire offer. Tiga nĩ ũngĩa clarify hau. Tondũ nĩ njũĩ hakoretwo na mbara nditũ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerĩte kũndũ gũkũ Atlanta rĩ, kwarĩ mũthenya wa Friday. Yes. Na nĩ twamerire o ũrĩa twambire mwaka nĩguo tũkũrĩkia ũrĩ strong. Na tũkĩmera tũkũheana offer mũthenya ũcio. Na tũkĩheana ng'ombe ciakinya ng'ombe hakuhĩ ithano. Cigayanwo. Tondũ twaheanire mburoti ĩmwe ya 670,000. Tukiuga andũ 10 mũthenya ũcio arĩa makagũra mburoti. O mũndũ nĩ agakorwo akĩheo ciringi ngiri 67 ĩta discount ya kũgana mburoti ĩyo ĩmwe. Na ngwĩciria ciagĩtharĩkanĩirwo ihenya ihenya na cigĩgĩthira. Na nĩngũrĩtio kĩũria nĩ mũndũ. No ndarora rĩ. Ndĩkĩũrĩrie haha kana ndigane nakĩo. No ndarora rĩ. Nginya ũmũthĩ mũndũ ũtarĩhire deposit tondũ hena andũ terĩ rĩ. Onao no aho. Ng'ombe-inĩ ĩyo. Rĩu rĩ ndũĩ mũndũ mũndũ atĩrĩrĩ ndũngĩmwĩricũka tondũ rĩrĩ. Yes. Inokorwo hihi atũma aratũma igĩcokaga kana atũmire ĩkora thimũ yaku ĩ njihũru. Ona ndĩroria atĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ na mburoti ici kana nĩ kũrendeka namba? Nĩ mũndũ wĩna mburoti icio. Athiaga ũguo, ndagũraga kanyamũ kanini. Amire ciĩ namba andĩka. Aca. Akoragwo ahana ũguo. Akoragwo ahana ũguo. Namba ici citiakĩingĩha we. Mburoti icio nĩ ciake na etagwo Queen Esther. Na Queen Esther reke ngwĩre rĩ, nĩ akoragwo arĩ investor. Na nĩ atwaraga na ithuĩ tũbandĩ. Nĩkuĩte kaũndũ kau. Na Queen Esther nĩ akoragwo ĩ thiri ya kwĩrĩra. Rĩu twahota gũkorwo tũraria ũhoro wa Atlanta andũ meciragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa? Kwĩna andũ maigithĩtie. Rĩu ta thikĩrĩria ngũrie kĩũria kĩrĩa ngũrĩtio. He mũndũ njũririe atĩrĩrĩ, barothi, ndirarega ng'ombe nĩ ciathirire. Mwaheanire ng'ombe na igĩthira. Kĩũria, mwaregire haya na mũkiuga Reverend nĩ aroka. Rĩu rĩ, we kwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe tondũ nĩ ciathirire rĩ, ofa ĩyo no yongererwo na mathaa maigana ũna mũthenya ũyũ wa Reverend. Ngwĩciria andũ amwe arĩa mendete andũ arĩa tũigaga marĩ toro. Tondũ ririkana ciathirire tũrĩ o bara, no kũrĩ andũ marĩ toro kana andũ monire the following day. Rĩu koguo nĩguo aroria ahorerete tondũ nĩaramenya nĩ cirathirire. Rĩu rĩ ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndingĩcokia kĩu, gũka gũgĩtemania rĩera-inĩ, mũheani wa ng'ombe rĩ, niĩ tondũ ndiongereire mbũri rĩ. Bũrũri ũrata mwega nĩ rĩrĩ, nĩ kĩũria ta kĩu woria akorwo nĩ kĩritũ rĩ, ũkanjetha best rĩ. Ũkamba ũkanjũria. Rĩu wanjũria rĩera-inĩ rĩ, ngũgĩcokia atĩa rĩu? Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, reke ndĩkĩũrie rĩera-inĩ nĩgetha rĩrĩ, angĩremwo nĩ gũcokia rĩ, nĩ ũkuona nĩ are, niĩ niĩ rĩ, niĩ githĩ ndũnjũria kana ndĩrongerera mbũri rĩera-inĩ na ngĩkwĩra ca. Koguo it's all about ii kana ca. Okay, reke njuge. No wanjũrie kĩũria kĩritũ na ndũkĩrĩkie gũtua itua rĩu. Tondũ we ihoya rĩake nĩ rĩrĩ, Reverend nĩ egũkaga ũmũthĩ atĩ kaobe we tangĩ extend o ũmũthĩ tu. Koguo in short aregiritithania na Reverend nĩ aroka. Na ndĩrona mũndũ ũcio rĩ, nĩ tekũmenyaga hihi arauria kana no agũrwo nĩ kaime kana hihi ime rĩ no rĩmũgwĩre hanini atatĩrwo. Onokorwo ndarĩ favor ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka tu ũmũthĩ rĩ, na toko hino toko no agũrwo nĩ ime we. Tondũ nĩguo aregiritania nawe nĩ ũndũ tu wa reverend rĩ, ũmũthĩ tuĩke nĩ extended ya ng'ombe iria o ũmũthĩ tu nĩ ũndũ tu wa reverend. Na kĩhunjio kwanja kĩa ũmũthĩ kĩa ime rĩ, kwanza rĩu ndekũĩ ũhoro wa ime, rĩu ningĩ rĩu nĩ gũtukanĩrwo biũ, arigwo atĩrĩrĩ, rĩu ngũtigwo gwakwa gũtarĩ na ime. Katangĩgwĩrwo nĩ kaime gatata kabagũrwo nĩ gatata. Rĩu nĩ harĩa arangenia oigire just for today. Nĩwona rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrahota kwĩyaria na nĩ moka understand atĩrĩ, mũndũ warĩ toro rĩ, nĩ makorire ciathira, ciathirĩire hakuhĩ twĩ harĩa rĩara-inĩ, ciatigaria igĩrĩ igĩrĩ, tũgĩkinya bara rĩ, hatiarĩ. Mũndũ ũcio nĩ okĩra ena kĩhoto gĩa kwĩrorera video, tondũ nĩ andũ arĩa makoragwo moĩ kana nĩ tuma live warorete, akora kuma na ng'ombe nĩ ithirire na na rĩrĩ nake akorire mũregia gũthiĩ live thaa 3 cia Rĩu kĩũria nĩ kĩmwe. Okĩrĩte. Ũrĩa metoro thaa ici rĩ, makora he mũndũ ningĩ wekwo ũguo rĩ, no makwaya gũkauga ũguo ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu thĩna nĩ hau, rĩu thĩna. Niĩ no ndecirie rĩ. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, atigĩrĩre nĩ mburoti 5 ciaheanirwo rĩera-inĩ, icio ingĩ tũtigĩrĩre arĩa metoro, we aheanire ciothe agĩtigia igĩrĩ, tũgĩkinya bara igĩthiĩ. Barũthi, niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, kiugo kĩa ime rĩ, na ndathikĩrĩria wega rĩ, na ndeciria wega rĩ, nĩ njũĩ hena andũ ndagĩka ĩno mara nĩwe mũndũ arahoya akauga atĩ, "Mwathani, ngũturĩrie ime rĩu rĩaku, ngwenda ime thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa my finances." Kila mũndũ arenda ime rĩu, ona ino rĩo ndĩrenda, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona niĩ ndĩrenda ime rĩu rĩa Ngai. Rĩu rĩ, we ũrona atĩa? Well, nĩ ũndũ tu wa reverend rĩ na ime rĩ. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa reverend, ndũrona thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ thigũkũ tũcelebrataga nĩ ũndũ wa mũndũ wagĩte na impact hĩndĩ fulani? Nĩ ũndũ wa ime, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩa reverend rĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, ime rĩa ũmũthĩ rĩ, tũkũrĩtua special. Ĩĩ. Tũmahe between kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ ũguo nginya mũthenya ũrĩkũ? Nginya Friday. Nginya Friday. Nginya Friday. Rĩu rĩ, thikĩrĩria. Ona mbũri ciakwa nĩ ciagĩkeririo ũguo. In honor ya kiugo kĩrĩa twaheo mũthenya wa ũmũthĩ, plot yothe ĩkũgũrwo kuma ũmũthĩ nginya Friday rĩ, tũtikũheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta ng'ombe ĩrĩa twaheanĩte ya ũmũthĩ. Tũkũheana discount ya ngiri 50 50 50 between now na Friday. Between now and Friday, 50,000 off. 50,000 each. Wow. Okay. Wow. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo ime. Rĩu nĩ ime. Rĩu nĩ ime. Tondũ tũngĩũka Rĩu nĩ ime. tũngĩũka tũhunjĩrie ũhoro wa ime, tũcoke tume twĩ nduraĩ rĩ, he handũ ha gũtagwo he hega. No rĩu tũkĩte na tũgekĩra ime mũhũri rĩ, rĩu mũndũ agũtigĩrwo ndiũĩ ũkiuga atĩ ũhoro wa ime. We, rĩu nĩ ime. Nyendete kĩndũ, rĩu nĩ ime. Rĩu rĩ, nĩ ũrenda ime na kwanja hĩ kuma ũmũthĩ nginya Friday. Hi. Wiki ng'ima. Rĩu kĩũria, harĩ mburoti cigana? Thikĩrĩria barũthi. Mũndũ wothe, tondũ nĩndamenya hena ngurubu ĩho nene mũno yahingĩrĩirio hĩndĩ ya last time tũkĩgayana rĩ, rĩu hatirĩ mũndũ ũgakorwo na kĩũria gĩa kuga nĩndĩrahingĩrĩirio, tondũ onakorwo wĩ toro wokĩra, ũrĩ ona chance Yeah, sure. ya gũkorwo ũkĩingĩra ho. Koguo hatirĩ mũndũ ũkauga atĩ nĩmũrahingĩrĩirie. Na ningĩ hena ũndũ ũmwe ndaugire barũthi, hena andũ ahete mbũri. Twoka twaheana ng'ombe yagayanwo rĩ, mũndũ wa mbere arĩ wa mũyũ kũnjũria atĩrĩrĩ, anga kaba ingĩetereire ĩ, nganjoe ng'ombe. Wa mũyũ reke ngũitange atĩ rĩu niĩ ndĩroire mbũri, kaba ingĩretereire njoe ng'ombe. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũtakĩ hĩndĩ ĩngĩ kana tũkaheana ngũkũ? Rĩu tũngĩkĩheana ngũkũ rĩ, ũngiuga atĩa? Kaba ũguo ndoete mbũri. Koguo rĩ, Kwĩra seguo mũthũ kũheana ngũrwe. Nĩ ndĩrona andĩka ũguo. Aca, ũmũthĩ twaheana discount. Twamĩheana ĩrĩ discount ya 50,000 o harĩ mburoti. Nĩguo, nĩguo. Mburoti, mburoti, mburoti. Na niĩ no nyende kũmera ũndũ ũmwe. Twahingũra nĩ discount tũraheana, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirio na ũmwe. Mũndũ wagũrĩte rĩrĩa twaheanaga mbũri, mũndũ wagũrĩte rĩrĩa twaheanaga ng'ombe, mũndũ wagũra nginya ũmũthĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirio na ũmwe. Koguo rĩ, angĩkorwo wagũrĩte hĩndĩ ya mbũri rĩ, wĩna chance bado ya kũingĩra haha, ũkorwo nĩ ũkũgũra mburoti ĩngĩ. Hatirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie. Yes. Rĩu nĩrĩo ime andũ a Ngai, na koguo namba cia thimũ ũke inbox, sorry, na phase 1 nĩ gũthira ĩrathira, koguo wahota gwĩciria atĩrĩrĩ, ngweterera rũciũ kana ngweterera Wednesday, ũkore hatirĩ. Phase 1 nĩ gũthira ĩrathira rĩu, koguo kaba gũkwĩra ma, wahota kuga atĩrĩrĩ, hĩ, twathondekwo wega, reke ngahũra thimũ rũciũ. Ũgakorwo nĩ ũrenda ime rĩu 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 thaa ici, ũka inbox 0720 203 721, 0720 203 721, ũka inbox, ĩtia mabu wĩyoere nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kũgwĩra discount ĩyo, nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩka Reverend gũkũ. Na rĩu tũgĩthiĩ kũ anoint, we nawe ũkorwo inbox nĩgetha, by the way, the beauty thing is, akorwo nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa offer ĩyo yaheanwo nĩ ũndũ wa Reverend, ngiri icio 50 cieherio, no ũke inbox, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũ anoint rĩ, wahota kwĩgĩra mweke ũcio ona gĩaku rĩ gĩtĩrio ime oho iria ingĩ igĩtĩrio ime, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo Liz wa mũndũ gwĩtwo Lilian wa ũkĩ ũka inbox haya, na ũririkane Felicina ũmwĩre rĩu rĩ, rĩu ena gĩtũmi kĩega gĩa kũingĩra VIP, atigĩtie hani hanyeni na marigũ. Oh, tondũ mũndũ ũtaingĩte VIP rĩu no aingĩre na ofa ĩno. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũtaingĩte VIP akĩingĩra na ofa ĩno. Rĩu ta ũrĩa wĩna igĩrĩ, ndongerera igĩrĩ na igĩrĩ na ofa ĩno. Ofa ĩno ĩrakĩmũhe 100, oete igĩrĩ, ofa ĩno ĩkamũhereria 100, acoka akaingĩra VIP. Yes. Koguo rĩ, tekai mathabu wone hau rĩu maũndũ makĩagĩra. Rĩu namba ciĩ hau. Reverend, ngari nĩcio icio cirahĩtũka bara-inĩ. Ĩĩ. Oh, by then, nĩcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, koguo ũka inbox, ĩtia mabu, nĩgetha no ũke namba-inĩ ya Mr. Maina 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 008, na wĩhĩkange tondũ ona okorwo ofa ĩkuo, wahota kũũria wĩrwo mburoti nĩ ingĩthirire phase 1. Ĩĩ. By the way, that is a kau nĩko kaũndũ karĩa bani mũno, tũtingĩanĩrĩra mburoti iria itigarĩte okorwo twaheana ofa, no no wĩtie ofa wĩrwo ĩ ofa ĩkĩrĩ o kuo, no mburoti cia phase 1 nĩ ithirire. That is it. Koguo rĩ, wĩhĩke hau nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Deposit is 100K, tũrendia 670,000, deposit nĩ 100K, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Reverend ũkehererio ciringi 50,000. Koguo akorwo ya mburoti ithatũ, ũkamenya nĩ wehererio ngiri 150. Koguo we wĩbange na ihenya nĩgetha Reverend akiuma gũkũ atige amenya gĩaku kĩha na gwĩtĩria ime. Atĩ woya mburoti ithatũ, wehererio 150,000. Ĩ ũngĩoya cirĩ inya? Ũngĩoya cirĩ inya wehererio 200,000 na waingĩra VIP kuona kĩmwe free. Na wacoka weka atĩa? Na waingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ũkehotanĩra ĩka ithatũ kũrĩa mwena wa matu, I mean ĩka ĩka ĩka, koguo of course kwĩna andũ atatũ makainũka na mũndũ ĩka ĩka, koguo no ingĩra thĩinĩ wa draw ĩyo, ya gũkainũka na ĩka, na harĩ andũ angĩ ningĩ erĩ makainũka na nuthu ĩka nuthu ĩka. Na Reverend nĩ member. Ĩĩ. Haya. Onake nĩekurubaĩte gũgakorwo akĩingĩra harĩa mũgũnda-inĩ wa kũrĩa matu wanĩka. Ĩka. Niĩ ndĩarũgama na ime. Hey. He. Haya. We, rĩu rĩ. Ũguo nĩ wega. And ngwĩciria tũgũkĩra rĩu. Nĩgetha tũthiĩ harĩa, nĩ ndona China nĩ angora. Oh, China. Ngwĩciria nĩyo nĩ Lilian, we mũndũ witũ. Haiya. Ime rĩa igũrũ. Nĩ ime. Kũndũ nĩ kwega we. Na mũndũ ũngĩ nake arenda gwĩka atĩ ici cia mbeca. Oh. No nginya ndĩcicerere icio. Yeah. Ah, Ũguo nĩ rĩ itime. We. Ona gũtirĩ kwa mũndũ gĩcora mũthanga no no wohu. Nĩ ndũkuona kwĩna tofauti rĩ nĩ ime. Ndũkuona nĩ ime na mahiga. Ĩĩ. Ĩkĩ nĩ 65. Ĩyo nĩ 65. Rekei tũtangathe twahoera haha tũcoka tũthiũrũke gũkũ tũthiũrũke haha ũguo tondũ tuna tũmaikũrũ karathiũrũka wega na ĩtĩkĩrie Ngai tũkĩhoya haha rĩngĩ na wĩna desire ya kwenda kũgũra na thaa ici ndũrĩ na mbeca ĩtĩkĩrie Ngai ona gũtanathira ona gũtanakinya Friday ofa ĩyo ĩtathirĩte Ngai nĩ egũkũringĩra kĩama na na ĩtĩkĩrie ona ime rĩu twatangatha nĩ rĩgũkũgwĩra tu na Ngai nĩ eke maũndũ manene maũndũ ma mwanya tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa hinya waku. We nĩ watũrĩkia na maandĩko maku atĩ Musa nĩ arathimaga ciana cia Isiraeli na akĩrathima Jusufu na akĩmwĩra atĩ mũgũnda wake ũgũtũra na ime rĩa igũrũ. Mwathani nĩ wega tondũ wa mũgũnda na kĩwanja gĩkĩ. Na wĩte mũthamaki wa ũrĩa marĩ ndĩ mũthamaki monire nĩ wega ona mũthamaki wa manduge na kĩwanja gĩkĩ. Mwathani na ndoka gũkĩrathima na ime rĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthamaki agĩkĩrathima na ingũthiũrũrũka gũkũ mũthamaki na ndathime iwanja ingĩ. Na ndĩrenda gũtangatha mũndũ wothe mũthamaki tũgũtangathĩra ũndũ ũyũ ona rĩrĩa mũthamaki marekana marĩ haha matũthikĩrĩria mena wĩtĩkio nĩ gwĩka ũndũ mũnene tũgũtĩa tũgũcokeria ngatho nĩ wĩiguĩte na nĩ ũhingĩtie na nĩ ũrakinyanĩria thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Ah, ngwĩciria Rĩu twĩ mũgũnda-inĩ. Twĩ mũgũnda-inĩ. Ah, nĩ kuma ha nginya ha? Tũrathime kuma ha? Harĩ ũguo. Okay. Tũrathime kuma haha nĩgetha ndarathima gĩkĩ ũguo. Kuma haha. Ndatangatha ime rĩa igũrũ. Ndatangatha ime rĩa igũrũ. Ndatangatha ime rĩa igũrũ. Ndatangatha ime rĩa igũrũ. Ime rĩa igũrũ. Ndatangatha ime rĩa igũrũ. In the name of Jesus. Ndandĩkĩra ime rĩa igũrũ. Ona ici ndĩracibangĩra ime rĩa igũrũ. Ona ũgũkĩgũra nginya ĩkĩrĩ kwanjia kũgũra kĩna ime. Ũngĩona ũguo, twarie ime. Ime rĩa igũrũ nĩrĩo twaria. Twarie ime rĩa igũrũ. Twarie ime rĩa igũrũ. Twarie ime rĩa igũrũ. Twarie ime rĩa igũrũ. Ime rĩa igũrũ. Twatangatha ime rĩa igũrũ. Ah, hena rĩrĩ cia Queen Esther. Niĩ nĩ ĩno nyitĩrwo nĩgetha hote gũthiĩ wega. Alright, okay. Queen Esther rĩu nĩ haha tũrorete haku. Ĩĩ, Queen Esther tũrorete haku. Gladys Barton tokera haha. Ĩĩ, nĩndamenya, ĩhĩ hake ndamenya nĩ harĩa ngĩetha. Oh. Ĩĩ, kwanja rĩu kwanza rĩu anyitanĩte na height. Ĩni, kona twĩ namba 7. Ĩĩ. Patience Mbũrũ ũcio kĩrĩa. Patience Mbũrũ rĩ, gwake already nĩ waingĩra ona ta nĩ wa kũikia deposit no gwake nĩ waingĩra. Ndecitwo 66. Oh. Tũrũgamĩte. Tũrũgamĩte gwake? Ĩĩ, tũrũgamĩte gwake. Ngwĩciria Patience Mbũrũ ngwĩciria Ngai ona ũguo. Rĩu ici tũrarĩria twĩ gwake. Twĩ gwaku kwanja twakũrathima gũkũ ime na ime nĩ igũrũ. Twĩ haha ũguo tũtirĩ na ihenya rĩa rĩa kuma haha kĩwanja-inĩ, tũrathiĩ ũguo nginya kũrĩa koguo ona no ũrĩhe na tũthiĩ nginya kĩwanja-inĩ gĩaku. Koguo no ũrĩhe na tũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩaku, no wĩtie mabu no select. Yes, na tũthiĩ kĩwanja-inĩ. Na gatũma toro mũno tondũ nĩ twega tũrathiĩte wega gũkũ. Koguo mũndũ arenda kũingĩra VIP amenye ofa ĩyo rĩ no aingĩre nayo. Na no njĩtie nginya gũkũ ime rĩa kĩrĩa ta andũ ahota korwo mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩ ime rĩu rĩkorwo atũngane narĩo rĩkũrathime na ime rĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Yeah. Koguo no wega tũgũthiĩ tũthiĩte ha Gladys nĩgetha Gladys nĩ mũgwanja nĩ harĩa. Oh, no bara-inĩ. I'm bringing my appreciation to your church. Appreciation thanksgiving. Hey, kare heda yetu. Nĩ tũthiĩte gwĩ ciaku biũ ndirĩ na ihenya ngathiĩ nginya harĩa inyuĩ ona okorwo ndĩrathiĩ ngĩaragia. Rĩu kwĩna ndagakĩwĩrwo kamũne aririe nĩ hau. Ĩ bai. Ndakĩmwĩrĩrwo hau. Ithuĩ tũrakũnyita ũgeni. Must be. Nĩ haha kuma haha ũguo kuma gacĩra-inĩ gaka ũguo kuma gacĩra-inĩ kau ũguo ũrathiĩ ũgathiĩ haha ũguo kuma gacĩra-inĩ gaka twĩ haha ũthiĩ ũguo. Yes. Twatangatha mwathani wa Ngai. Ime rĩa igũrũ, twarie ime rĩa igũrũ gũkũ, twarie ime rĩa igũrũ, twarie ime rĩa igũrũ, twarie ime rĩa igũrũ, twarie ime rĩa igũrũ thĩinĩ wa process ciake na torĩa Isaka etire Jakubu na ti ũtonga wake no ũnoru wake, twarie ũnoru wake. Wow. Toguo Hosea 14 mũhari 5 maandĩko mau we Ngai waririe na ũkiuga no gũtuĩka ime kũrĩ ciana cia Isiraeli na ũkiuga magatherema ta gĩtoka. Mwathani twaria arotherema ta gĩtoka, atherema ta gĩtoka Mwathani aratherema ta gĩtoka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo aratherema ta gĩtoka twakĩamũra na tũrathima gũkũ na ime rĩa igũrũ, tũrathima gũkũ na ime na igũrũ Mwathani na twatangatha kĩrĩa kĩrarĩ gĩkuũ. Twambate ũguo nĩgetha tũthiĩ kwa Gladys Maina. Na thank you Gladys, Gladys, Gladys Bata. Twathiĩ gwa Gladys Bata. Gladys Bata number 7. Ĩkĩra discipline no hau. Oh, Gladys Maina, ah, gwake tũtikĩanoithire tene. Oh. Oh, ndakiuga tukiuma majirani harĩa. By the way, mama jirani. Nomo majirani. Eh. Nĩ Gladys Bata arandirikania ndinera andũ atĩrĩrĩ, they understand the weight of the matter. Mũndũ akĩanointhĩrwo rĩ, athiaga moko matheri. Ĩĩ. No rĩu nĩ arandirikana, anja ndina maririkani, no nĩ araririkana, koguo nĩ moĩ. Atĩ nĩ andũ mathomithĩtio aya. Ĩĩ, nĩ andũ nĩ andũ athomu, nĩ andũ mathomete. Na nĩkĩo igua Queen Esther oiga we akarehe direct. Ĩĩ, koguo thengiũ mũno Gladys Bata nĩ kũmaririkania mũndũ akĩanointerwo ndathiaga moko matheri. Koguo mũndũ wothe arauga anointerwo. Ona gũkũ ngwĩciria ngĩciria gũkũ rĩ, Atlanta ngwĩciria nĩ kũrathimwo tondũ rĩ, tũtiregete gũcera ũũ. Ĩĩ, but ithuĩ Tũtiregete gũcera ũguo. Kĩrĩa. No tũkwenda tũhakice mũndũ wothe wa gwĩka rĩ, Yes. one. Ĩĩ. Ĩĩ, That's nĩgetha- it. Rĩu kwanza tũthiĩte highway-inĩ, Ĩĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũroiga highway mũroiga ĩha. Ĩĩ. Ĩno haha. Gatũingĩrĩire. Ĩĩ, harĩa twathiĩ ũguo. O, kwĩna kwĩna kĩrĩa na gĩkĩ. Ĩĩ. Hena bara bara ĩmwe harĩa na hena ĩno. Ũretha makinya ma ngari ũkaga. Ĩĩ, nĩ na nĩ ngĩti ngona nĩ ngĩti thaka harĩa gacoka ngarigwo atĩrĩrĩ. Haha. Highway. Ciĩ bara-inĩ. Kuona mũgũnda wa highway reke ngui. Nathiĩ harĩa kona-inĩ. Ĩĩ. Harĩa kona. Kwa Gladys Bata. Ndamũrire e highway-inĩ. Nĩwe wa mũico biũ. Oh. Tũtigĩte arabu nona nginya ũkinya gũkũ twakinyanga. Ĩĩ. No kĩrathimo gĩkĩ. Yes. Eh. Andũ ici he mũgũnda anga ũrĩa warutirwo wĩra ũũ Ĩĩ. gũkũ andũ arĩa mekuo nĩ ma nĩ metĩkĩra kĩrĩa kũrathimĩrwo mũgũnda. Andũ ona ciugo cia kwaragia ngĩrathima rĩu ndacenjia. Ndĩragia ime. Ĩĩ, na ndĩragia ime rĩu. Maũndũ marathiĩ mahũthĩte. No kwaria ime. Ĩĩ. Mburoti ĩno nĩyo number 7. Oh. Yes. Mwathani twatangatha ũguo mwene mburoti ĩno mwathani Gladys Bata atwĩtĩkĩria tũmĩrathime kũringana na maandĩko maku toguo Musa ekire akĩrathima mũgũnda wa Jusufu na ime rĩa igũrũ na ithuĩ mwathani twatangatha ime rĩa igũrũ gũkũ twatangatha ime rĩa igũrũ mwathani kuma mũico nginya mũico twatangatha ime rĩa igũrũ baba twatangatha kuma ũmũthĩ Jehova ũcenjie kuma Amen. Haya. Nyambe ndĩmonie bara ngari ĩno ĩkĩhĩtũka. Queen Esther, hakuna Black Magic iliachwa studio. Hey, hey. Wow, let me grab this butter. I can see the dew of God has located me. Wow. Ũguo Ruth na Edward nĩ mwakĩanoitĩrwo. Rĩrĩ rĩa mwanya. Ĩĩ, ngwĩciria ũndũ nĩ mũthenya wa imbe. Ĩĩ, nĩ imbe. Kuna message ya Gladys. Kuna message ya Gladys. Hey, ĩ wawa, hau ngai. Nĩ ahe mbeca njake mũkawa. Amenya nĩ bara-inĩ na bara-inĩ kana mũkawa. Ĩni. Ĩĩ. Akĩmenya. We, ningĩ tondũ ime nĩ rĩeka atĩrĩ, nĩũguo. Ĩĩ. Wow. Ũguo rĩ, ndĩramenya mũndũ tũbiricire haha. Ĩĩ, nĩgũtũgũrĩte. Ĩĩ. Ũguo rĩ, No nĩgetha ũmĩtue package. That is enough now. God bless you. Thank you so much. Wow. So, rĩu rĩ, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, mũndũ ũrenda phase 1 ĩtanathira, phase 1 ĩtigarĩtie mburoti nini mũno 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 makĩria. Ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Reverend nĩ kwaheanwo 50%, I mean 50,000 off. Koguo between now and Friday, na kũngĩhotekeka wĩtie mabu immediately na wĩigĩrĩre deposit ĩyo tondũ no ithire mbere ya Friday. Oba yaheanwo nginya Friday, no no ithire mbere ya Friday, tondũ ĩtigarĩte kĩndũ kĩnini mũno makĩria phase 1. Tũraria ũhoro wa mburoti less than 20 nĩciigarĩte phase 1. Koguo niĩ kaba ngwĩre wĩhĩkahĩke, otherwise no weterere by Friday ũkore hatirĩ kĩndũ. Ĩĩ, koguo wehereirio 50,000, we ũragũrĩte igĩrĩ, ongerera igĩrĩ wĩingĩre VIP. Kũingĩra VIP ũrongerera ĩmwe free, na ici cigĩrĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ cirakũhe guarantee ya kwehererio ciringi 100,000 wona wagũra mburoti igĩrĩ. Koguo that is so nice. Na Mr. Maina kuhĩrĩria tũgĩtirihe. Yes. Yes. Oya gaka. No kanyite gatiri. Ũguo ate njigua mũndũ araigua. Rĩkahora. Igua rĩu nginya rĩrĩa rĩkahora. Ona ndũra nĩgakĩtia. Ũkĩũria okay. Gaka nĩ kageni. Ũmũthĩ twakweheria nginya thitima. Ũmũthĩ twakweheria nginya thitima. Ĩĩ. Ĩĩ. Good. Mũthuri ũcio kũnjĩtĩte aranjĩra atĩrĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ mwene kũrĩa kũrarĩmwo kũrĩa mbere kũrĩa twanagia nĩ kuo. Oh. Nĩwe mwene. Aya. Aya, na kũrĩa andũ kũrĩa kwĩ mũgũnda, kũrĩ andũ me mũgũnda. Ama kũu kũrĩ andũ me mũgũnda. Aya. Oh, kũrĩa kũrĩmwo. Ĩni. Ati andũ anini. Nĩwona rĩrĩ, kũrĩa kũrĩa tũrarĩ kũrĩa kũrĩmĩtwo. Ĩĩ. Ona ndionete nginya njirani ũyũ nĩarĩmĩte. Ndionete ũyũ. Ũyũ ndagĩkũrire nũ? Oh, aya. Karĩmire, ndiatigĩte arĩmĩte tũgĩũka rĩa mbere. Eh, okay. That's good. Yes. You should know your neighbor. Haya. Yes, rĩu rĩ. Eh, rĩu nĩ ndakĩrĩkia kũ anoint. Na rĩu andũ nĩ mamũkĩra ime. Ĩĩ, rĩa Ngai. Na haha tũrĩ nĩ ha Felishina. Felishina, yes. Ĩĩ. Rĩu na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Na ndakorwo ndamera atĩrĩrĩ, ofa ĩno ĩrathiĩ nginya Friday, nĩguo? Yes. No kũrĩ ũhũthũ ya gũkinya Friday, phase one ĩngĩgĩthirĩra gatagatĩ-inĩ. Ĩngĩthirĩra mbere. Ĩtigarĩtie ngwĩciria plot less than 20. Yes. Less than 20. Na actually haha tũrĩ nĩho mũico wa phase 1. Haha nĩho mũico wa phase one, by the way. Yes. Aya. Na ngwĩciria no mone kuma highway kũ nginya phase one tuoka na na ndagĩka cigana. Ĩĩ. Tũtacera ũguo. Haha nĩho mũico wa phase one. Na Nĩkĩo ũrona wewe thitima. ũngĩrora kuma haha gũthiĩ phase 2 rĩ, nĩ harĩa ũrona rũgiri mũico. Ndĩrarona. Ĩĩ. Yes. Mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Koguo harĩ ona ka distance. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo thitima ĩno nĩyo ĩgayanĩtie phase one na phase two. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega mũndũ ũrenda map nĩgetha oe mburoti ici ciaheanĩrwo offer cia mũthenya wa ũmũthĩ egũka inbox ya namba ya Mr. Maina 0720203721 kana yakwa 0798008008 na twaheana offer ya ciringi 5,000 kũrĩ mũndũ wothe ũkũgũra mburoti between now and Friday. Niĩ ona issue yakwa ti between now and Friday, nĩ atĩ no ithire mbere ũkore offer ĩkuo no gũtirĩ mburoti. Phase one. Actually Faruthi na ndĩrenda gũkũhe offer ya rĩrĩ. Ĩĩ, Eh, ni tondũ nĩ ndaheana offer rĩ. ĩĩ, Nake mũndũ wothe ũkwenda mapu rĩ, ĩĩ. oke agwĩtie. Very good. Yes. Koguo rĩ, Ĩĩ. mũndũ wothe ũrenda mapu oke Yes. kũrĩ niĩ. Ĩĩ. Ũyũ waheana offer, Ndaheana offer ya ũmũthĩ nĩ ya Faruthi. Mũndiru na Faruthi ũmũthĩ mũmwĩtie Ĩĩ. mapu inyuothe. that is it. Ĩĩ. Koguo nawe ũrĩ ũrĩ on offer. Ĩĩ, Onawe. ĩĩ. Ĩĩ. Ati can somebody start booking phase 2? Inesta. Queen Esther, etera ĩyo nĩtũgakũhe bei yayo. Ĩyo nĩtũgakũhe bei yayo baadaye. Queen Esther. Ĩĩ. Tũrenda gũtuĩka magerio-inĩ tũmũhe na bei ĩno. Ĩĩ. Rora ũguo Queen Esther. Gacĩra karĩa gacĩra karĩa ũgerete tũrakona mũno. Akwĩra offer-inĩ. Ĩĩ nĩ ũguo nĩguo arenda. Ĩĩ. Haya. Rĩu mũndũ wothe ũrenda offer ĩno nĩ niĩ arakora inbox. Namba yakwa nĩ 0798 008 008. Rĩrĩa ũrenda offer ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ũgũkora inbox thĩinĩ wa namba ya 0798 008 008 and it doesn't matter kana nĩ kuongerera ũrongerera nĩgetha ũhingie VIP na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkorwo ũrongerera nginya ũhingie VIP tondũ ũgũkorwo wĩna advantage nene gũkorwo atĩ warĩkia VIP na offer. Nĩguo? Ĩĩ. Yes. Koguo gũkorwo weheretie ta rĩu akorwo ũrarĩ na igĩrĩ wongerera igĩrĩ wehererio 100,000 na bado wĩkĩra VIP. Actually Faruthi ndeciria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo offer ĩno twamĩheana kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya Friday rĩ, Ĩĩ. na deposit nĩ ciringi 100,000 rĩ, Ĩĩ. nĩ kuga atĩ ona ũmũthĩ ũngĩiga deposit ya 100,000 50,000 ũnyite plot yaku. Ĩĩ. By Friday Ũkorwo ũrĩkĩtie ũkorwo kũrĩha ũrĩkĩtie deposit. kũrĩha deposit yaku rĩ, Ĩĩ. wĩ thĩinĩ wa offer. Koguo akorwo wĩna 50,000 Aya. thaa ici Yes. cigĩrĩre by Friday ũkorwo ũrĩkĩtie icio ingĩ we wĩ thĩinĩ wa offer. Wewe wĩ thĩinĩ wa offer. Ĩĩ. Yes. Koguo ngwĩciria hau nĩ handũ hega na thengiũ nĩ gũtũhe kaũndũ kau nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ ta Gladys ũcio wĩ namba 7 highway-inĩ na nĩ araigua offer ya ũmũthĩ nĩ yamũkenia mũno akarigwo rĩu marĩ rĩu ma hĩndĩ yakwa gũtiarĩ offer ngwĩka atĩa Gladys ũingĩra hĩndĩ ya offer ikia 50,000 by Friday ũkorwo wongereire icio ingĩ ũingĩra thĩinĩ wa offer ĩno na mũndũ ũngĩ o wothe. Sure. Koguo namba yakwa nĩyo gũka inbox nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa offer ya mũthenya wa ũmũthĩ Na werwo no ũtũme 50,000 icio ingĩ by Friday ũkorwo ũrĩkĩtie nĩgetha ĩkorwo ĩ deposit ya kũingĩra thĩinĩ wa offer ya mũthenya wa ũmũthĩ. 0798 008 008. Rĩu Lilia nĩ waũke tondũ egũtethaga rĩ, rĩu ũrĩa hoka wega. Ũcio no mwatũ, ũcio nĩ nuthu mwatũ. Aigĩre mburoti ya. Thĩna wake ũka gũtanga gũkũ na andũ gũkũ na njũkĩ. Mwatũ mũgima no ũgũre mburoti ciria cigũta mburoti ta ithano. Thĩna nĩ ũmwe, egũka amba ambĩrĩrie kũrehe mĩatũ gũkũ. Ona kwenya arehe mwatũ tũgayanage ũkĩ rĩ. No tũgũteithania. Arabu rĩu ndamenya, wĩthiĩ nĩecirie tondũ rĩrĩ mĩgũnda ĩno yothe tuge. No no ndĩretera ngiri 10. Kĩrĩa angĩka rĩ, nĩakagũra mburoti. Mburoti yake rĩ, akamĩiga mĩatũ. No njũkĩ ndũrĩ cigũthiĩ kwao. Cigathiaga bũngairwo kwa majirani, cikarehe mburoti-inĩ yake. Nĩ endia ndĩramwenderia. Kana bara ici cia mĩgũnda ĩno twendagia tondũ itirĩ iraingĩra ngari rĩ, aige mĩatũ bara-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ bara ti ya mũndũ. Na ningĩ Ona niĩ ingĩiga mĩatũ bara gatagatĩ, ũmenye bara ici itiagũrwo nĩ ngari na ti cia mũndũ. Ningĩ reke ngwĩre, niĩ niĩ no ĩke ũndũ ũmwe. Ndagathiĩ gũthondekera andũ mĩatũ ĩrĩa yathondekagwo nĩ aguka ya mĩtĩ. Athondeke mĩatũ ya kisasa. Ĩni. Mĩatũ digital. Mwatũ arĩthũyaga ũkĩ na thimũ. Mwatũ digital. Na iria rĩrĩa ATM. Iria rĩa ATM to nginya atĩ ũthiĩ kwa nyina wa ng'ani ũkagĩra iria atĩ ũkamĩrwo. Ũrathiĩ ATM na Wewe ũkahihinya. kwagĩte macini ya ũkĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ ndirĩ Ndĩrenda ũkĩ wa ikũmi. Nĩko nginya maguta mena macini rĩ. Yes. Ona rĩrĩ, twĩ kũrĩa bũrũri wa Malaysia rĩ, ndakĩonire nginya kwĩna ATM ya soda na tũindo tũingĩ. Ũrahihinya kanyamũ karĩa karĩa ũrenda we. Gagakwĩra mbĩ ũkahihinya ũguo ũguo, ĩgakũrutĩra kĩrĩa ũrenda. Yes. Ndĩcirie ũhoro wa ATM ya ũkĩ. Twambe tũmĩtware handũ handũ hangĩ kwĩna ATM ya maguta. Cikare hau ci cierĩ. Kĩrĩa ũrenda. Ngwĩciria nĩ mũrerwo nĩ meyonera tũrĩ gũkũ mwena wa Atlanta. Yes. Na twĩ mũico wa phase 1 by the way. Twĩ mũico wa phase 1. Nĩguo. Twĩ mburoti-inĩ haha mũico-inĩ wa phase 1. Yes. Thutha witũ gũkũ mũrona thutha witũ nĩ phase 2. No tũramba kũnduru na phase 1. Nĩguo. Yes, ĩrĩa twaheanĩra offer kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ ũguo nginya mũthenya wa Friday. Atĩ twaheana discount ya o plot o plot ciringi ngiri 50 50 50 50 per plot. That's true. Yes. Na mũndũ nĩona kuma highway-inĩ gũka haha twahũthĩra ndagĩka cigana. Ĩĩ. Na thitima mũndũ no akĩũrie nĩcio ici. Highway nĩyo ĩyo na ningĩ by the time tũgĩthiaga no kũmwĩra jirani no. O kahora. Ĩĩ no tũmwĩra jirani no. Ona ũngĩenda kũmenya mũno ũngĩ jirani ndũnyingĩra inbox. Bas. Ĩĩ by the way ũngĩenda kũmenya jirani no rĩ. Nĩgetha ũkue mũgũnda ũyũ na ũritũ. Ĩĩ ũtige kũũhũthia. Ĩĩ ũkue na ũritũ. Ũka inbox. Tondũ kwĩna andũ mendaga tuonere kĩng'ang'a-inĩ na tũkimaha twĩkĩrwo bĩngũ tũtingĩtĩkĩra. Wenda kũmenya ũke inbox. Ĩĩ. Angĩkorwo inyuĩ mwagũra mũtiendaga, ũmũthĩ ndũkangwete rĩtwa. Ĩĩ. Na nĩwe ĩĩ neighbor ũyũ witũ. No barathi ũndũ ũrĩa wangenia atĩrĩrĩ. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩime rĩ. Kĩahutia andũ othe nginya niĩ mwenyewe. Ĩĩ. Kĩahutia andũ othe nginya niĩ mwenyewe nĩ kĩanyingĩra harĩa hagĩrĩire. Ngwĩciria kĩo kĩrutwo gũkĩbatarĩte mũno. Kĩime rĩa Ngai. Na nĩ wakĩona rĩu ũrĩa wĩ gũkũ. Ĩĩ. Na ndwaigua nginya karĩera ũrĩa kahana we. Ahorete mũno. Yes. Rĩu koguo rĩ, tũkũrĩkĩria hau, ũka inbox akorwo nĩ ũkwenda offer ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twerwo offer ya kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe nĩ yathirire. Ĩĩ. Ũmũthĩ twaheana very special offer nĩ ũndũ wa Reverend. We ũragũra mburoti ũmũthĩ ũrehererio ciringi 50,000 between now and Friday, na nĩ wetĩkĩrio kũiga deposit ya 50 ũmũthĩ, bata nĩ make sure by Friday nĩ wamĩhingia 100 nĩgetha ingĩre ũrĩa tugĩte. Ũgũka inbox yakwa thĩinĩ wa offer ya mũthenya wa ũmũthĩ 0798 008 008. Koguo mũndũ wothe ũgũkĩra atĩ tondũ auma toro akorere program ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, ũmenye nĩ valid nginya mũthenya wa Friday. Yes. Ĩyo ĩngĩ twekĩte kahinda kanini mũno. No nĩ tondũ tuonire twendaga kũheana ng'ombe hatarĩ ĩtarĩ nene mũno. No ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩa Reverend twaheana offer nginya mũthenya wa Friday. Yes. That's good. So God bless you so much. Kũgĩa na mahinda mega. Karibuni thĩinĩ wa Atlanta. A good pig costs 50K. Haya. Nĩtwakĩheana ngũrwe ũrĩa ũkiugĩte. So thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Mũndũ ũrenda wa mwĩ ũka inbox, ĩĩ, ũka inbox ũmũthĩ wĩgwatĩre deposit kĩrĩa discount ĩyo ya 50,000 nĩ ũndũ wa Reverend, na ũkĩmenye rĩu Reverend nĩ mwa nĩ mwa Atlanta, koguo rĩu nĩ ũmwe wanyu. We ũtaingĩrĩte gũkũ ũmenye Reverend nĩ akinya mbere yaku, ũguo wĩhĩkahĩke. Ĩĩ. Rĩu koguo God bless you so much, ũgĩe na mahinda mega.